Nekana alikuwa mikononi mwa Rangers wa KWS. Can the government follow up with KWS Rangers and tell us where Brian is? Kwa sababu hii kesi ni kesi ambayo iko wazi kabisa. Haiwezekani ya kwamba polisi, whether ni hawa wa GD ama ni polisi wa KWS, ambaye mtu anafanyia watu kiunyama na hachukulii hatua. Brian alienda kwa ofisi hapa Summit. Watu wa ofisi ya Summit walimwambia, "Ngojea after 48 hours, kama bwana yako alitupwa kwa maji atafloat." Na ndio ilikasirisha vijana, wakabeba matawi kutoka huko Manyani tukienda bondeni. Ngĩribotera Inoro TV kuma Manyani icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Osotwa, Narok ya mũhuro, ĩrarĩra kĩhoto thutha wa Elizabeth Churchill gũkua kũrũmĩrĩra gũthitũka kwa ngoro arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria kĩhoto kĩa mwanake wake ũrĩa wĩrĩkanĩte ahũrirwo rithathi nĩ abithaa a kũrangĩra mũtitũ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩbango ya mathiko, atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie gwĩkururia kwa itu kana nĩ mamenereirie gũkaĩrwo kwa ituĩria ngero-inĩ ĩno. Mwaria wa bamĩrĩ ĩno, Johana Kamilan, nĩ orĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũhe kĩhoto bamĩrĩ ĩno hamwe na arĩa angĩ ihoto ciao ciagararĩtwo itũũra-inĩ rĩrĩ makĩhũrĩrwo kana makĩrutũrũrwo kuma mũtitũ-inĩ wa Mau. Kifo cha stress ambayo huyu kuna mtoto wake aliuawa tarehe 16 mwezi wa 12 2023. Mzee yangu aliuawa na maaskari na hakuna mfuatilio yoyote ilifuatilia ile kesi yake. Mi naona kesi yake anaenda kupotea na hakuna usaidizi yoyote. Watoto yangu aliacha bure bila baba yake, na baba yake haikuwa na ugonjwa, yeye alikuwa anatembea kila mwanadamu. Sasa nataka usaidizi, mnisaidie. Familia walishughulika hapa na pale, shida ikawa barabara naye kwa area hii haipitiki, ila ambao huyu mama akipata shida kutaka kushughulika haraka, mahospitali pia ni mbali. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, hau niho tũgwĩkĩra gaturumo ka mohoro marĩa tũkiuma namo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya wagi wa maĩ na ũtambia wa maĩ na mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri-inĩ megĩmainie na maĩ, na kwĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Ririkana no ũgĩtwarĩkĩre kũgerera 22488 na oho mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV kũrĩa kwa YouTube ona gwa Citizen Digital nĩ ũgũtũkora kuo. No ndagĩka ĩno Kenya njikĩrie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Kate Muthoni. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Ikua kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio na mwĩroreri. Kumania na haha tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩ tũrĩ na ageni kuma mĩena ĩtiganĩte kana kaunti itiganĩte cia bũrũri arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ, na oho no tũgũkorwo tũkĩgeria gũcaria kĩrĩa solution kana kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire andũ kũrĩa matũũra-inĩ. Tũkwanjĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere twĩna mũgeni wa Kajiado gũkũ uge-inĩ mũthenya wa kana, na nĩ MC wa kũrĩa Olkeria, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria mwena ũcio kũhuana atĩa, na nĩ Stephen Gatho Kinuthia. Twakũnyita ũgeni gũkũ studio-inĩ cia gũkũ Inoro TV, na oho ndĩrona nowe mũhiũria wa mũcarica kũu kaunti ya Kajiado. Thank you. Tũtarĩria Kajiado kũhuana atĩa, na makĩria wadi ĩrĩa umĩte maũndũ mahuana atĩa, na makĩria gwoka nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Yeah, thank you mũno, Kate. Wa mbere nĩ kwamba kũmũgeithia inyuothe erori aitũ na erori a Inoro TV na andũ a kũrĩa Olkeri Ward, gwĩtagwo Olkeri Ward, Kajiado North, na andũ a kaunti ya Kajiado na Wakenya othe kwa jumla. Olkeri gũtirĩ na ũru, twĩna thayũ, no ũhoro wa maĩ ũkĩrĩ o thĩna mũnene tondũ kambuni cia maĩ iria ciagĩrĩirwo kũgĩtambia maĩ na gũ supply maĩ kũrĩ andũ aitũ itirĩ ciaheo ũhoti wa kũigana thĩinĩ wa counties in terms of budgets, na matirĩ maheo pia ũhoti wa kũigana from the national level, kuona atĩ kambuni iria cia supply maĩ, twĩna kambuni ta ithano thĩinĩ wa Kajiado. Na ĩrĩa supplyaga especially area itũ ya Kajiado North ĩtagwo Lolaiser Water and Sewerage Company nĩ nguo, na rĩrĩ ndĩrahota ona gũ supply maĩ, ndĩrahota kũrĩha aruti a wĩra, ndĩrahota ona kũ maintain pipeline cia maĩ na machinery cia maĩ ciothe, na matangi maingĩ nĩ matũrĩkĩte makaremwo gũ supply. So twĩna thĩna mũnene mũno, na rĩu andũ arĩa maratũteithia nĩ arĩa twĩtaga private vendors, na private vendors wamenya makĩenja maĩ nao nĩ biacara marakĩhũra na andũ, na nĩwamenya acio matirĩ under control ya WASREB na WALMA. Ũguo maĩ marĩa megũtwenderia nĩ magakorwo bei igũrũ kidogo gũkĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩenderio maĩ nĩ thirikari. Na no maĩ marĩa mendagio nĩ thirikari nĩ magĩkorwo me subsidized hanini, makaheanwo unit na mbeca iria mwananchi wa kawaida angĩhota ku afford. Ũguo twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ, no tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũgĩtarĩria makĩria ũhoro wa kambuni icio, ona ũrĩa the Office of the Auditor General akoretwo akiuga nĩ kambuni itarĩ na ũhoti ona hanini wa gũsupply andũ maĩ. Yeah, thank you. Rĩu kambuni ĩyo ya Ololaisa, thĩna mũnene nĩkĩ? Nĩ ũtongoria wa kambuni ĩyo kana nĩ kwaga kũgathĩkwo kwa mĩtaratara mĩega? Tondũ nĩ ũgũkora nginya aikari a kũu Kajiado magĩteta atĩ kambuni ndĩrĩhĩte thitima na koguo o nĩo rĩu maratinĩrio maĩ. Thĩna nĩ ũrũgamĩrĩri kana nĩ kĩ? Thank you so much, Kate. Ngwĩciria thĩna mũnene tũkĩambĩrĩria nĩ ũcio wa ũrũgamĩrĩri, tondũ when you fail to plan, you plan to fail. Na andũ arĩa mambĩrĩirie kũramata ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa kambuni ici rĩrĩa ciambĩrĩirie, I think monire ĩno nĩ cash cow yao ya gwĩteithia, na hau nĩho thĩna wambĩrĩirie, tondũ ũgũkora mbeca iria ironeka thĩinĩ wa maĩ, tondũ maĩ no marakĩendio, maĩ nĩ marendio na mbeca ikoneka, no ũgakora ũrĩa mũhũthĩrĩre wa mbeca icio ndũreka kĩrĩa twĩtaga ndũra maintain kambuni ici for posterity, nĩgetha ikahota gũ supply maĩ in the near future na gũthiĩ na mbere. Ũguo thĩna mũnene nĩ mismanagement, no naguo na thirikari nene ndĩdevolvĩte maĩ ũrĩa magĩrĩire, tondũ warora kũrĩa at the top level, ta rĩu kambuni iria ciaciarire kambuni ici citũ cia maĩ nĩ Atanathi na Athi Water, nĩcio ciaciarire kambuni ici citũ rĩu wa Lolaisa na Oltures Water, Oloitoktok Water, Kajiado Water. Na kambuni icio ciaciarwo nĩ kambuni ici nene rĩ, itiaheirwo management iria ihetwo. Ũngĩrora the expertise arĩa mahetwo ũhoro wa kũrun maĩ, matirĩ na know how ya kũrun maĩ ũrĩa magĩrĩire, na ũgakora andũ nĩ monire ĩno nĩ cash cow yao ya gwĩteithia. Ũguo gũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa mismanagement ya kambuni ici, tondũ hatirĩ ũndũ rĩrĩa ũngĩendia maĩ na gwakinya nĩ kũ-maintain maĩ macio, kũ-maintain pipeline, kũ-maintain supply, kũ-make sure infrastructure ya maĩ yothe ĩ sawa, gũtuĩke gũtironeka mbeca. Ũguo mismanagement is part, no nacio na nayo national government ndĩrĩ yetĩkĩra kũ release biũ, tondũ mbeca imwe iria iroka cia kũ maintain maĩ at the national level ciũkaga through Tanathi Water, ingĩ igoka through Athi Water, no woka counties twarora budget iria irekĩrwo nĩ ũndũ wa gũ-supply na gũtambia maĩ, tũkona ti budget ingĩigana, na rĩu maĩ magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Thank you. Na mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua, no tũtarĩrie ĩ hihi ta mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩndĩronire aikari a gwaku kana wandi ya gwaku nĩ marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ? Yes. No tũtarĩrie ĩ hihi marũrũnganaga nĩkĩ, na kana nĩ muonire kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa watũmire marũrũngane? Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ngwĩciria o ta ũrĩa mũkĩũĩ, kwĩna maĩ maraima kũrĩa Ndakaine Water kũrĩa mwena wa Murang'a, na nĩ maroka gũ supply thĩinĩ wa Kajiado, no mambĩrĩirie piloting yambĩrĩirie Kajiado North, na andũ arĩa mekĩrĩirwo meters ti andũ aingĩ. Ĩgũkora piloting ĩyo mekĩte rĩ nĩ andũ ta 2000. Nĩ ĩrĩa ya mũtambo wa Northern Collector? Ĩĩ, na rĩu wakora andũ arĩa mekĩrĩtwo mũbango-inĩ ũcio wa piloting rĩ nĩ andũ ta 2000 peke yake. Olkerie na andũ ngiri magana makĩria ma 100,000. Rĩu ũngĩkiuga Kajiado North yothe nĩ andũ 2000 nĩ ũreka nao piloting, obviously no nginya kũrĩkorwo kwĩna dissent, no nginya andũ manegene, tondũ maraigua maĩ mega nĩ maroka no matiramakinyĩra. No nĩ tũragĩtindĩka through the Department of Water na Environment kũrĩa gwitũ Kajiado na Sanitation, tuone atĩ nĩ mageria through Tanathi, tondũ maĩ mati commissionetwo yet, it's still under Tanathi na national government matirĩ mara commission kũnengera kambuni citũ cia maĩ cia Kajiado. Koguo mawĩra mamwe marĩ o rungu wa thirikari nene ona thengia gũkorwo atĩ maĩ nĩ devolved? Yes, na hau niho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Ona funding ĩrĩa ĩroka through stakeholders arĩa matũteithagia, donors na well wishers arĩa mateithagia ũhoro wa supply ya maĩ, nĩ ũkuona mbeca ici iroka through the national government no itikinyaga kũrĩa macinani, tondũ ambunge nĩ maregire na mbeca ici. These are devolved units na maũndũ maingĩ maingĩ devolved. Ona mavara cia feeder roads and what have you, tukona nĩ maregeire kĩgĩna gĩkĩ mũno. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũbure waiga no wa devolve, okorwo nĩ function ya state department, ũka devolve the whole issue, nĩgetha okorwo nĩ maĩ macio matuĩke wa ma gũsupply wega, gũkorwo na budget cia kũigana, ndona funding yũke through the counties, nacio counties na ithuĩ twĩ MCAs tũgĩthiĩ tũrore biũ, tuone tũreka oversight nĩgetha mbeca ici ikahũthĩka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Aya, thengio mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ kwa Ikua, nake agĩtũtarĩria nĩ ageni arĩkũ enao na kana kwao nĩ gũkĩrĩ na thĩna wa maĩ ũrĩa ũhutĩtie icigo itiganĩte. Ikua, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Thengio mũno, Kate. Mwena ũyũ nĩ tũrakwamũkĩra na njĩra ya mwanya, na ũndũ wa kũmakania ndakĩigua ngwetereire andũ aingĩ moĩ ũhoro wa Kajiado. Andũ arĩa me kũu aingĩ nĩ ma community, koguo aingĩ matikoragwo makĩmenya nĩ tũrĩ Agĩkũyũ, na nĩ ngũgĩetereire njigue mheshimiwa ũcio Gĩkũyũ kĩrĩa gũkorwo akĩaria. Ndakĩigua nĩ ma ona kũu tũkĩrĩ na kĩndũ twĩtaga na Gĩthwaĩri wakilishi wa kutosha. Twagĩũka mwena ũyũ, tũkĩrĩ na ageni nao arĩa matũcereire megũtũteithia gũthathaũra maingĩ makĩria makĩgimaini na ndeto ĩno tũrakĩarĩrĩria ya maĩ. Reke nyambĩrĩrie na mheshimiwa Sospeter nĩ Gĩthahu. Koguo ndihĩtĩtie rĩtwa rĩu, kuma kũkũ Nairobi, na onawe nguona kuma twambiuge ĩno, we nĩwe mũgeni witũ ũratũcerera wa mbere kuma wandi-inĩ ĩno ya Nairobi. Nĩ weka wega. Kũrĩa Roysambu maũndũ ma maĩ mahana atĩa? Okay. Wa mbere, Ikua, nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Inooro TV kũhe kanya gaka ga kũhota gũkorwo ngĩaranĩria na Wakenya, na makĩria mũno aikari a Nairobi na Roysambu in particular. Ngakĩmageithia mũno na makĩenderee kwĩrorera Inooro. Njuge ũhoro wa maĩ, nĩ gũkoretwo na thĩna in the past, especially Nairobi ĩ yothe kwĩ jumla, tondũ nĩ tũĩ kũndũ andũ nginya wiki nĩ maninaga matarĩ mona maĩ. Gwakwa ta Roysambu ingĩkĩarĩrĩria handũ hetagwo Lumumba, nĩ handũ hakoretwo na thĩna mũno wa maĩ. No ũndũ ũrĩa ingiuga, nĩ tũĩ ũhoro wa maĩ Nairobi, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩsupply o maĩ cubic meters 870 870 kana 877, macio nĩmo maĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheanwo Nairobi. Harĩa tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ ta Nairobi twĩ cubic meters 525,600, so ĩyo ĩgatũtiga na deficit ya 344 400 cubic meters. Ĩyo nĩyo deficit ĩrĩa ĩho. So ngĩarĩrĩria ũhoro wa northern collector tunnel ĩno ĩrakiuma mwena ũrĩa wa Ndaka-inĩ, na nĩyo ĩyo mheshimiwa mwenzangu wa mwena ũrĩa ũngĩ arĩa mena Kate nĩguo arĩrĩria, tondũ mabatiĩ kũ benefit Kajiado, Mavoko na Nairobi. Macio nĩmo matũra marĩa mekũ benefit na northern collector tunnel. Ta Nairobi tũkũ benefit na cubic meters 140,000, 140,000 cubic meters. Macio nĩmo maĩ marĩa megũkorwo makĩongererwo. Na kĩndũ kĩrĩa gĩkĩkaga ti atĩ nĩ maĩ marauma magathiĩ ha itũra fulani. Ĩhĩ, maĩ macio moka megũthiĩ o tanki ĩrĩa itũ ĩ harĩa Gilgil. Yathiĩ harĩa Gilgil, o ũrĩa maĩ mara distributagwo rĩu, kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ volume na pressure nĩyo ĩgwĩka ũrĩa nĩgetha ĩhote gũkinyĩra matũra marĩa mangĩ. Matũra marĩa megũkorwo makĩbenefit nĩ itũra rĩmwe ta rĩakwa rĩa Roysambu. Nĩ ndĩramenya thaa ici kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩra mĩberethi kũndũ kũrĩa Mirema, na nĩ ndĩramenya andũ nĩ makoretwo na wagagu wa maĩ kidogo, no nĩ ũndũ wa connection ĩyo ĩrenderea. Matũra marĩa mangĩ megũkorwo makĩbenefit nĩ mwena ũrĩa wa Dandora, mwena ũrĩa wa Embakasi North, as in nĩ kũndũ kũingĩ mũno rĩu gũgũkorwo gũgĩkinyĩrwo nĩ maĩ maya, na nĩ tũrerĩgĩrĩra makĩenderea ũguo rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩtigwo na deficit ya cubic meters 400,000. Sawa sawa, 400,000 nĩyo deficit ĩrĩa twĩgũkorwo tũgĩtigwo nayo, na nĩkĩo hena bata wa andũ kwenderea damu ĩrĩa ya proposĩtwo mwena wa Ndarugu na damu ĩrĩa ĩngĩ ĩbatiĩ gwakwo mwena wa kĩrĩa wa Murang'a. Icio damu nĩcio cirerĩgĩrĩrwo ciũke ningĩ ciĩke atĩa, ci supply deficit ĩyo twĩ nayo. Na reke ndarĩrie handũ haha njuge, Northern Collector ĩno nĩ project yabatiĩ gũkorwo yakĩtwo in 2000. 2000 niguo yabatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩte, tondũ gũkĩrorwo projection cia Nairobi na kũringana na population growth ũrĩa ĩrendereaga, maroraga ĩgĩkinya 2000 nĩ tũgakorwo na gathĩna kanene mũno. No nĩwona rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa 24 years down the line tũtarĩ twahota gwĩka atĩa, tũtarakĩte northern kĩrĩa collector ĩyo tũtirakĩte. So kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ rĩu kũrora ndemu ici cibatiĩ gwakwo Ndarugu na ĩno ĩngĩ Murang'a, ũrĩa cingĩharakicwo nĩgetha rĩu tũtigakorwo na wagagu wa maĩ, tondũ andũ nĩ macabĩte ihinda iraihu mũno mũno mũno. So ũguo nĩguo kũhana mwena wa Nairobi, kana ũcio nĩguo mũbango ũrĩa ũkĩrĩ handũ hau. Na nĩ ngatho mũno Mheshimiwa Sospeter. Reke tũthiĩ kũrĩa kwĩ mheshimiwa nake ũgwĩtwo Peter Mong'ara. We wĩ mũteti na mwonjoria, na rĩrĩa tũraigua nao waheshimiwa makiuga maũndũ marĩa maratanya na ũrĩa marabanga nĩguo gũtigĩrĩra maĩ nĩ mathira, inyuĩ mwĩ kũrĩa nja ta mwananchi, mĩbango ya maĩ ĩramũtwara atĩa? Ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke njũke cangĩre ndereti-inĩ ĩno ĩho ya maĩ. Nyambe itanamba gũcangĩra, nyambe njokerie andũ a Ndarugu ngatho. Ndĩ kana kao, nĩ manyitĩrĩire kuma ndĩ kanini, na njeci ya nduthi ĩndũmire ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Ituramĩro, Gĩtwe nginya Karinga. Na nyambe neane rambirambi kũrĩa harĩa itũra ritũ hena tũtigĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Ruthi, na mathiko nĩ ma ũmũthĩ, bamĩrĩ ĩyo ĩigue nĩ tũramĩririkana. Njoke ndereti-inĩ, niĩ no njuge maĩ nĩ kĩndũ basic mũtũrĩre-inĩ wa mũraiya, na mũraiya ndaroraga kuga atĩ mwena ũyũ nĩ wa county government na ũyũ nĩ wa national government. Ngarora thirikari nĩ twaneirwo CS wa maĩ, mwanake mũnini mũno, na he damu abandĩirwo ta kũrĩa gwitũ kwĩ damu ĩtagwo Karĩmĩno. No niĩ ingĩtua kuga kũrĩa gwitũ kwĩna mĩtaratara ĩrĩa ya gũtambia kwa maĩ, ngona kĩndũ kĩrĩa ona kĩrarehe maũndũ maya nĩ mismanagement. Ũgakora kwĩna damu nĩ thondeke, ta rĩu gũgĩbandwo nyamũ ĩtagwo Rwabũra irrigation scheme, yabandwo na ĩkarĩka nginya president agoka akamĩlaunch. Within no time ũkaigua atĩ nĩ kwagĩa na ituĩka, nĩ rĩathika mĩberethi, kĩoneki kĩrĩa kĩrarĩ na aikari a Gatũndũ gĩothe gĩgathira ũguo. Program ĩyo nĩ yakwamire, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahutia nginya gatata ka maĩ kau ka irrigation. Okorwo nĩ maĩ ma kũnyua, at least the previous regime 70% ya aikari a Gatũndũ nĩ makinyĩirwo nĩ piped water nginya mĩciĩ. No ũgacoka ũgakora pipe kwĩna kĩndũ kĩretwo rationing. Rationing ĩyo ti atĩ nĩ ithuĩ twĩ ta raia tũtiratĩki nĩ maĩ gũtarĩ, tondũ wathiĩ ta Karĩmĩno maĩ maihũrĩte kũu, no mũkerwo maĩ marĩhingũragwo na thikũ. No ithuĩ tũtĩkaga atĩrĩrĩ, aheshimiwa nĩ merethera, no twĩ ta Wanjikũ kũnyita kaũndũ kau ti ũndũ mũhũthũ. Ningĩũrio kũna na no woni wa Wanjikũ ũrĩa mandũmire, moĩ kwĩna katero ciĩ kila mahali. He mũndũ wenjete borehole yake Nairobi, no ndarenda gũsupplyra maĩ mũndũ mũraiya maĩ kuma Monday nginya Friday nĩgetha one handũ arĩendagia maĩ make. Rĩu ithuĩ twĩ ta Wanjikũ, kĩndũ gĩa funding tũĩ maĩ nĩ fully funded, na conflict between the county government na national government ndĩgakinyĩrie mathĩna Wanjikũ. Ko hena andũ maraingĩrĩra hau gatagatĩ nĩgetha maĩ mage gũkinyanĩra, makorwo magĩteithĩka, nĩgetha biacara ciao ikorwo igĩthiĩ na mbere. Ũcio nĩguo woni wakwa. Ningĩ kũrĩa ta kũrĩa Gatũndũ South rĩ, hena makaya mekuo. Biru ĩrĩa ĩrokire last December, it was double per unit. Mbere tũrarĩhaga unit ĩmwe ciringi 50, no biru ĩrĩa ĩrokire kuma December ya 2024 ĩrokire per unit ciringi 107. Koguo ũgakora mũndũ ũrarĩhagĩrwo biru ya ciringi 400, thaa ici areherwo biru ya 3,000. Tũkona hau hena kibunga macho, ngwĩciria kwĩ andũ bado marenda kũhũra biacara na kĩndũ basic kwĩ Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno, no nĩgetha tũcoke mwena ũrĩa wa Kate, no nyende tũhutie hau Peter akorwo akiuga ũhoro wa bill gũkorwo ĩkĩongererwo. Nĩ tũronete kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ gũkĩrũrũnganwo, nĩ tuonete kaunti ya Naikuru gũkĩrũrũnganwo, na makĩria nĩ ũndũ wa bill ici gũkorwo ikĩongerereka. Tũtikwarĩrĩria wao tondũ matirĩ haha, no nyende hihi mheshimiwa ũhutie hau. Nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo public participation rĩrĩa maũndũ ta maya ma bill ici marahĩtũkio? Okay, njuge ikuwa public participation ĩyo nĩ mandatory, it is a must. Na ũndũ wothe ũrahutia mũingĩ kana ũra affect mũingĩ no nginya makorwo makĩinwo ũguo, na kĩu nĩ kĩndũ very clear thĩinĩ wa katiba itũ. Handũ harĩa ndarĩrie kamũira njoketie kĩũria gĩaku, harĩa rĩu tũranagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, akenya nĩ makoretwo me reluctant mũno harĩ ũhoro wa gũthiĩ nyamũ icio ciĩtagwo public participation. Na ũmenye kĩwatho, watho ugĩte tu mũbatiĩ gũkorwo mũgĩkĩra thĩinĩ wa ngathĩti igĩrĩ, thirikari ĩbatiĩ gwĩkĩra notithi thĩinĩ wa ngathĩti igĩrĩ cia bũrũri. Apart from that, ũrĩa rĩu ũgũka, ithuĩ thirikari hau nĩ yeheragia, ĩkauga ithuĩ nĩ twerire raia na tũgĩka kĩrĩa gĩbatiĩ mwena witũ, nĩ raia yarega gwĩka atĩa? Kumĩra. So koguo ona hangĩũka andũ erĩ kana hoke andũ 10, public participation ĩtuĩkaga nĩ yekĩkire atĩa? Nĩ yekĩkire. Koguo hau nĩ ngwenda akenya makorwo me macho mũno, maigua handũ hothe hararĩrio ũhoro wa public participation, kũhusishwo kwa mũingĩ, magateng'eraga handũ hau mũno. Njoke handũ harĩa njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa unit kana kuongerera marĩhi ma maĩ, nyamũ ĩyo mũno mũno ĩbactagwo thĩinĩ wa nyamũ ici waiguaga tũkĩarĩrĩria ũhoro wa finance bill. Sawa sawa, tondũ rĩu finance bill rĩ, even at the county level, tondũ nĩ tũkoragwo nacio rĩ, icio nĩcio ciheanaga projection, cikauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa department ya maĩ kana sector ya maĩ, ũrĩa tũreciria kuongerera kĩgĩna nĩgetha nĩ ũndũ rĩngĩ wa maintenance, rĩngĩ nĩ ũndũ wa collector, rĩngĩ connection ta ici cirekĩka through northern collector, so harĩa mekũruta mbia nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ rĩ, megwĩka atĩa. Rĩu hau nĩho finance bill ĩthiĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa sector ya maĩ tũrerĩgĩrĩra kuongerera unit na kiwango gĩkĩ. Nĩ wanyita? Rĩu finance bill ĩyo nĩgetha ĩhĩtũke nĩ bado nĩ subjectagwo harĩ public participation, na nĩho wonaga before ũndũ wothe wĩkĩkĩte mbunge wĩgiĩ ũhoro wa budgeting na kĩũguo, ona ta thaa ici tũreka rĩu ta Nairobi nĩ tũreka supplementary, no nginya mũcoke he mũingĩ mũkoria. Rĩu mũingĩ nĩ ũkwenda ũtarwo mũno atĩ maigua handũ haretwo public participation, mabatiĩ mateng'ere hau mũno, tondũ hau nĩho thauti yao ĩrĩ. Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Nĩ wega nĩ tũgũkinya hau, tondũ no tũkũrora ũhoro ũyũ wa kuongerera rĩngĩ gĩcunjĩ kĩa bill kana gĩkĩoneke no hakĩongererwo ciringi handũ ha kũhũra ndambu, no hongererwo ciringi 2 handũ ha nĩkĩo metagwo ĩtwarwo ndambu. Public participation. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mau, no rĩu mwĩroreri, reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Kate. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku. Thank you mũno Ikua, na gĩkorwo ngĩigua mũkĩarĩria maũndũ matiganĩte marĩa ona ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria. No mbere ĩyo twambe tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Wacuka wa Kĩarie ehandĩte cemba nĩguo atũrehere uge wa aikari acio, makĩria gĩcoka nĩ mathĩna ma ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo. Wacuka, mwaro nĩ waku. Koretwo na thĩna mũno wa maĩ, tondũ rĩu ona niĩ ngĩkoragwo bado mĩaka yakwa nĩ ĩronania no mĩthiangu, na rĩu maitũ nake angĩkorwo no mũtũngi aroya, na nyina nake no mũtũngi aroya. Ũũ nĩ thĩna ũtũneneheire mũno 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 itũra-inĩ rĩa Buruburu, na angĩenda kwĩhoya nĩ ũndũ harĩa twerekeire ti handũ hega, tũtingĩhota gũtaha maĩ mĩtũngi ĩrĩ, ũrataha o ũcio ũmwe, na nyũmba ĩno ĩna ciana irauma cukuru na nĩ irategemea gwĩthamba. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, twĩna thĩna wa maĩ na ti kwĩyugithia, no nĩ tũrenda thirikari ĩigue mbu ĩno na ĩrorere aciari, ĩigue kĩeha, ĩrorere ciana, ĩigue kĩeha, nĩ ũndũ maĩ nĩ muoyo, na itũra rĩtarĩ maĩ kana nyũmba ĩtarĩ maĩ, ngwĩciria kũndũ kũu kũhanaga ta andũ matarĩ muoyo. Gũkũ twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ. Ihinda rĩrĩ nĩguo tũrabatara maĩ, tondũ riũa nĩ rĩaru. Atumia nĩ tũrabatara gwĩthamba no maĩ matironekana. Kũrĩa kwĩna maĩ nĩ haha ũguo ha mũthuri wĩtagwo Tom, na rĩngĩ nĩ hakinyaga ihinda agatwĩra ndagũtũhe maĩ, nĩ ma customer ciake agatũhingĩra. Rĩu koguo nĩ tũkwenda tũrorerwo thĩna ũcio mũno mũno mũno. Thĩna twerirwo nĩ macini ya Ololaica yathũkire. Na alafu ona ibanda icio cia maĩ rĩ, marauga atĩ bei ya maĩ ĩ igũrũ mũno mũno. Ona hau naho nĩ marauga marorerwo. Tondu no hatiri uria mangitwenderia mutungi ciringi 5 no ona ciringi 5 itirahota kuriha bili ira marareherwo ya maĩ. Tumekuwa na shida ya maji, lakini tunaona kama borehole mingi zimeweza kutengenezwa, na hasa kwa sababu ya sasa mumesikia kuhusu borehole yenye imetengenezwa Embumbulu Primary. Tunaomba ya kwamba hii maji wakati itakamilika tutaweza kupata maji na hiyo shida ya maji itaisha. Shida na Ololaisa, na hiyo ni ugonjwa tumeshindwa kutibu. Tumeshindwa kutibu hii ugonjwa ya Ololaisa, na ndio kwa sababu unaona leo mimi nilikwama na borehole ambaye iko hapa Kasoro Bahari. Nilikwama nayo. Na hiyo borehole nikasema we can also take care of ourselves. Kerarapon kuna Kerea Association iko na maji yao. Olepolos kuna Olepolos Water Project. Hapa Bulbul, that borehole should be Bulbul. Mwerariri ucio ni uge wa aikaria kaunti ya Kajiado na makiria kuria mwena wa Embulbul, na tondu ni tukire na MCA kuma ti wa kuu no ni wa kuma kaunti ya Kajiado, na yukorwo agitwira ĩ hihi niki kiraria kiria kingi makiria kambuni ĩyo ya maĩ ya Ololaisa. Ni twagikorwo tukiigua andu makiuga ati macini cia kuu ni thuku na nikio andu mataramukira maĩ, na ni ngũria MCA ĩ hihi no ukorwo ukimenya wĩigĩrĩrĩki wa kũrora macini na kumenyerera kambuni ĩno ũkoragwo kũrĩ thirikari nene, thirikari ya county, kana ni kuri ma bunge na ma MCA? Thank you muno Kate. Gweciria hau niho tũragĩa na thĩna tondu maĩ ndaiga ti fully devolved. Kwĩna bombo imwe ciekĩrirwo nĩ Tanathi na ingĩ igĩkĩrwo nĩ Athi Water na cikĩheo Ololaisa mamanĩnjage, no thĩinĩ wa county matirĩ na budget. Budget ciao ci national government. Rĩu hau gatagatĩ hena a lot of disconnect ĩrĩa ĩratũma maĩ maya makorwo matira supply na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number 2, biro cia thitima nĩ ciarehire thĩna biũ tondu nĩtwaiga kwarĩ na mismanagement, na ũcio ti ũndũ tũkwenda kũhitha tondu hatirĩ kambuni ũndũ ĩngĩkua na ĩturie maru na nĩ ĩrongania mbeca. No ngorwo nĩ ciringi icio 5 maraiga marendia mũtũngi rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩrwo ciringi ici 5 ngorwo ciũnganĩtio mirioni 10 rĩ, nĩkĩ ciĩkĩte thutha wa mwaka mũgima kana mĩaka 2 kana kahinda karĩa board ĩrĩa kana management, the management committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩho kahinda kau rĩ, ĩkoretwo ĩgĩka atĩa na mbeca icio. Number 3 nĩ ũhoro wa bombo icio gũkũra. Ũgakora rĩu nĩ kwa mismanagirwo, na nĩwamenya macini igĩthondeketwo na moko ma andũ nĩ ithũkaga, na ciathũka thutha wa kahinda karĩa hihi hetwo life span yacio, ũgakora kambuni ici itirĩ na mbeca cia gwĩka atĩa. Wathiĩ at the county level rĩ, nĩ ndagwetha ndaiga thĩinĩ wa department ya maĩ, warora finance rĩrĩa mararehe ũhoro wa budget, na mheshimiwa ũrĩa wa Roysambu nĩ aria wega mũno, ũgakora gũtirĩ na provision njega ya appropriation ya mbeca cia kũ maintain maĩ ũndũ mangĩhota gũ supply for posterity. Ũgakora kwĩna thĩna mũingĩ mũno in between. Na ona kũhana ũguo county governments onacio nĩ tũkuga atĩ department ici nacio ititikĩte ũhoro ũyũ wa maĩ very seriously, tondũ marekereria the management companies rĩ, nĩ hagĩaga pia na disconnect. Ũgakora department ĩno ya maĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrora ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa county, na ithuĩ tũkĩ oversight, ũgakora hau gatagatĩ hena disconnect tondu matirahota kũrũmĩrĩra ũrĩa maĩ maya mararamatwo nĩ andũ aya. Kamĩtĩ ĩno, kamĩtĩ ici ihetwo rĩ, community based boreholes ici ihetwo kamĩtĩ irani rĩ, mararani kamĩtĩ icio atĩa? Na bombo ĩngĩthũka ya maĩ, at least ĩkoretwo ĩhũrĩte maĩ hihi mwaka mũgima, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ maintain bombo ĩyo ya maĩ. Okorwo nĩ pipeline cia maĩ na connectors iria ciothe ciĩho, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo mena mbeca cia gũ connect maĩ macio, andũ mathiĩ na mbere gũ supplyĩrwo maĩ. No rĩu twarora tũkona hena disconnect nene mũno, mbeca iria tũrekĩra thĩinĩ wa budget, mbeca iria ironganio thĩinĩ wa water company, na mbeca iria iraima national government. No nĩ tũrakĩgeria mũno tondũ ta rĩu Tanathi thĩinĩ wa Kajiado North, nĩ twĩna borehole nyingĩ mũno, makĩria ma borehole 10 igwĩkwo solarization, na gwakwa nĩ mambĩrĩirie. Twĩna borehole kũrĩa hapa Matasia, ĩyo nĩ twĩkĩrĩte solar na nĩ ĩra supply maĩ wega. Twĩna ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere handũ hetagwo Esilanke Water Project, na ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere gũthondekwo. So in the near future maybe ũhoro wa bill nĩ ũrĩtweherera. No meanwhile rĩ, kĩrĩa tũrongania rĩ gĩthiaga kũ? Kambuni ici iraranwo atĩa? That is the question, kĩũria kĩrĩa kĩnene twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria. Tũrĩ hau nĩ ndaigua Peter Mung'ara kuma mwena ũrĩa ũngĩ akiuga atĩ thĩna ũrĩa atĩ ũrarĩa kambuni ici nĩ cartels. No nyite mbaru woni ũcio wake akiuga atĩ hena andũ marageria kũgũithia kambuni ici cia thirikari nĩguo o ene ciao ihote gũtherema tondũ nĩ makĩrĩ tuge na borehole ciao. No nyite uge ũcio mbaru? No ndĩũnyite mbaru tondũ O mũndũ wothe arakorwo agĩetha survivor yake. Mũndũ enja borehole yake ithe to nginya ethe supply. Na agĩkorwo itũra igima, hihi tuge ta rĩu thĩinĩ wa Olkeri, the biggest percentage ya andũ arĩa maranyua maĩ masupplyĩtwo nĩ thirikari, matingĩaga gwetha njĩra cia ũcartel cia kuona atĩ maĩ maya matira supply. Ona nĩ ũkoraga rĩngĩ baibũ nĩ itũrĩkirio, imwe nĩ irengirwo, ũgakora rĩngĩ supply nĩ marekĩra nginya gate valve imwe cia kũhinga maĩ matikae gũsupplywo mũira gwĩkĩtwo investigation imenyeke kũrĩa maĩ macio marahingĩrwo na what have you. Competition ĩho between the government and the private vendors, na no nginya twĩkĩre disconnect ĩyo wega nĩgetha andũ makorwo makĩona maĩ. Mũndũ ũrĩa ũkũhota gũsupplywo nĩ thirikari asupplywo nĩ thirikari, no percentage ĩrĩa nene ya andũ arĩa a thĩ na andũ a gatagatĩ marategemea thirikari ĩhote kũmasupply na maĩ, tondũ nĩ fundamental right yao gũkorwo makĩona maĩ ta basic commodity. Na no wĩ maĩ ũguo waigua mũtumia ũrĩa ũkwaragia harĩa Bulbul na mũthu na ũcio wĩcurĩtie cuka hau nĩ MCA wa kũu Ololua, etagwo Mheshimiwa Elio Chingol, na nĩ ageragia mũno kũmatetera ũhoro wa maĩ. Ona ithuĩ gwitũ no tũrakĩgeria na arĩa angĩ no marakĩgeria, no disconnect ĩyo ndaiga ũhoro wa kambuni na department ya maĩ na national government, onokorwo Wanjikũ ndarenda kũmenya, no nginya tũmũtarĩrie. Na civic education nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ tũngiuga atĩ ndekwenda kũmenya rĩ, solution ĩngĩoneka atĩa? No nginya etĩkĩre atĩ hena disconnect kuma national government, hena disconnect ya water companies na the department of water and the national and the county level, nigetha maũndũ macio mothe marorwo, mathĩna macio marehwo hamwe rĩ, tũhote gwetha solution twĩ hamwe. Na mũthuri ũrĩa MCA wa kũrĩa Roysambu nĩ aria wega mũno, iga atĩrĩ, ũhoro wa public participation andũ nĩ matige kũhũthia. The sovereign power of the people is enshrined in the constitution, wĩkĩrĩtwo katiba-inĩ ya Kenya. Hinya ũcio mũhetwo nĩ wa gũka kũkuruhanio na programs na maũndũ ma thirikari, mawatho magĩthondekwo, maũndũ ta maya ma supply ya maĩ, maũndũ ma gĩthomo, maũndũ mothe marĩa marekwo nĩ thirikari, either the county level or the national level. Andũ metĩkĩre gũ take public participation na gũkuruhanio nĩ thirikari very seriously, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa watho, ignorance has no defense. Na nĩ waigua watho ndũigĩte wega ũhoro wa public participation. No kũrĩa Kajiado twĩ mbere, tũrathondekire watho wa public participation, tũra customize the national law na tũrekĩra nginya threshold ya public participation. Ũguo he public participation imwe tũrĩthiaga cia gũkorwo cina numbers iria ciagĩrĩire, we call off until people, andũ metĩkĩre gũka thĩinĩ wa mĩcemanio ya public participation, nĩgetha mahote kwĩĩkĩrĩra okorwo nĩ mbeca cia maĩ, makahota gwĩkĩra hau noho mangĩhota gũtwara thauti yao. Na hau no tũtarĩrie na njĩra nguhĩ mbere ya tũthiĩte kwĩkua hau ha public participation. Andũ aingĩ makoretwo magĩteta atĩ matimenyaga kũu kwanyu. Nĩ ndaigua atĩ he watho mũrekĩrire, no ona mwekĩra watho, mũratigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wamenya public participation ĩgatabanio mũthenya ũrĩkũ kana ĩgakorwo kũ? Tondũ na makĩria mũno kaunti ya Kajiado nĩ kwĩrĩkanaga nĩ kũrĩ gathĩna ka gũthii wa na mbere mũno, makĩria nĩ ũndũ nĩ ndũrĩrĩ ya ũrĩithia. Koguo ti andũ makoretwo mekĩrĩire atĩ nenda cia ũkinyanĩria atĩ no gwĩkĩra Facebook. Nĩ makinya marĩkũ mũratacũkia gũtigĩrĩra atĩ ũhoro nĩ wakinyĩra andũ kũrĩa hau gĩcagi-inĩ, mũndũ hau hao? Watho ũcio tũrathondekire wa gũkuruhania mũingĩ kana public participation kana citizen participation nĩ watho mwandandũku mũno, tondũ tũrarorire the national law. No watho wothe ũrĩa ũthondekagwo thĩinĩ wa county rĩ, ũhoyagwo from the national law or the constitution of Kenya and other relevant laws, mũga customize kana mũkaũthondeka, mũkaũ domesticate, ũgatuĩka wa kũu kwanyu kũringana na mathĩna manyu ũrĩa mahana na ũrĩa ũngĩhota gũ solve solution cianyu. Na thĩinĩ wa public participation, tene gũtirarĩ watho ũrĩa wĩho wa national ndũrĩ na threshold. Tiga ũguo rĩu mũhecimiwa araiga wa Roysambu atĩ no mũthiĩ mũke andũ erĩ kana atatũ. Ona group ĩrĩa ĩgũthiaga gwĩka public participation ĩgĩkinya at the site, meterere andũ mage gũka, it would be deemed atĩ public participation nĩ yekĩkire, ona kana hatirĩ mũndũ ona ũmwe woka, tiga o arĩa hihi maratabania moke. Na nĩ gwatangathirwo thĩinĩ wa ngathĩti igĩrĩ cia national circulation. Mwakinya harĩa na mwakorwo na gũtirĩ andũ, mũikare mathaa marĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho, anga mathaa 2 kana 3, na hatirĩ mũndũ ũroka, it is deemed kana gwĩtĩkanĩirio atĩ public participation nĩ yekĩka. No rĩu watho ũyũ witũ tũrathondekire, tũraigire atĩrĩrĩ, first, medium of communication to to ngathĩti peke yake. Ngathĩti nĩ gũtigwo ciĩ hau, radio ciothe iria ci nginya cia vernacular iria ci thĩinĩ wa Kajiado, tũka make sure nĩ twa advertise, gwĩkĩra posters thĩinĩ wa public places kũndũ guothe, na kũ make sure ng'enda cia ũkinyanĩria cia social media ciothe cia county. Any medium of communication, tuka make sure atĩ andũ othe nĩ matarĩrio nĩgetha hatigakorwo hena gap ya communication. Horo ũcio ũngĩ naguo tũraiga nĩ tũgũthondeka obici ya the office of the citizen participation officer, ũrĩa ũkũheo mahinya ma kuona atĩ ena desk arahanda handũ maybe 2 weeks before the public participation, na makaheo ngari nĩ thirikari, magathiũrũrũka magĩtangathagĩra andũ thĩinĩ wa matũra mothe, mathukuru-inĩ, makanitha-inĩ, kũndũ guothe kwĩna public institution, nĩgetha andũ matikanagĩe na kĩgwatio gĩa kuga atĩ matikahota gũka public participation, kana matiokire tondũ matiaiguire kana matiamenyire gĩkĩka. Haya, thank you muno. Na mwiroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua, na nĩndĩrona andũ magĩtwandĩkĩra haha. Ndĩrona Ruben Mwangi araiga aratwĩrorera e Mũrang'a, Peter Wanjirũ nake e Marũrũi, na oho Peter Shege nake araiga e Marũrũi. Tũgeithie MCA wake Sos Peter. Ikua, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho cia mwanya, Kate. Nĩ twakĩigua ũrĩa mũrathiĩ wega na maũndũ ma kwanyu. Ndakĩigua anga Kajiado maũndũ nĩ magĩthiĩte wega. Angĩkorwo participation nĩ ĩgũgĩkĩrwo ciumia ta 2, andũ makorwo makĩmenya, tondũ ngwĩciri kĩu nĩkĩo andũ marakũmenya. No ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũtengere nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũnyitane na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi, atwĩre uge wa mũikari wa Nyĩrĩ wĩgĩmainie na ndeto ĩno ya maĩ ũikarĩte atĩa. Kamau, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Ikua na Kate Mũthoni kuma mwena ũcio wa Nairobi. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ ĩmwe ya kaunti iria tũronete nginya mĩrũrũngano makĩria gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni, mwena wa Narumoro, kiumia kĩhĩtũku, igũrũ rĩgiĩ mathogora ma maĩ, na nĩ kũrathaganathaganĩtio mĩrũrũngano ĩngĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra o igũrũ rĩgiĩ maĩ. Na ĩno ĩrĩ kaunti ĩmwe ĩrĩa maĩ makoragwo makĩrĩ o hakuhĩ na andũ, tondũ kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩrĩ haha. Tũkwenda twarie na mũikari wa kaunti ĩno, tũigue uge wake igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩterebwo. Na ngwambĩrĩria na mwanake wĩ haha, marĩtwa wĩtagwo atĩa? Okay, kwa marĩtwa nĩ Moffat Kariuki, mũikari wa haha Nyĩrĩ taũni na mũruti biacara o gũkũ Nyĩrĩ taũni. Wa mbere ningĩenda kuga atĩrĩ, kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ gũkũ Nyĩrĩ nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩ mũikari wa Nyĩrĩ mũno mũno mũno. Mbere mbere ona bũrũri mũgima, ngwĩciria Nyĩrĩ nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhio maĩ raithi mũno, lakini tuge ona tiga no kũhinga maitho, mabatiĩ marĩhio mbeca cia maintenance peke yake, tondũ maĩ matũrigicĩirie gũkũ. Thiũrũrũka o kona yothe ya Nyĩrĩ, gũtirĩ handũ ũtarĩkora rũĩ. Twĩna Chania, twĩna Gura, twĩna thiĩ kũ nĩ mĩtol, gũtirĩ handũ hatarĩ rũĩ Nyĩrĩ ĩno. Koguo kuongerera atĩ unit cia maĩ makongerera mbei rĩ, koguo nĩ kidogo nĩ mũgũkorwo mũgĩtũhihinya mũno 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 kwanja, tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkũrĩha maĩ na mũndũ ũrĩ Mũrang'a arĩrĩha maĩ ũndũ ũmwe, kana mũndũ ũrĩ Nairobi akũrĩha ũndũ ũmwe, na ithuĩ maĩ maitũ tũramona marĩ o haha nja. Koguo na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga hihi magĩkorwo tũngĩtĩkanĩria nao tũkorwo tũkĩrĩhania nĩ service ĩyo ya maĩ na sewerage, no kuongerera unit cia, in fact mũbatiĩ mũtũgũithagũithĩrie. Nĩ kũraura, njũĩ citũ ciĩna maĩ maingĩ mũno, ti ta tene arĩa twaugaga kwĩna riũa, njũĩ nĩ kũhwa irahwa. Thaa ici mũbatiĩ mũtũrore mũno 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 kwanja. Nĩguo, thank you, Moffat. Reke twarie na mwanake ũyũ haha wĩtagwo Genesis. Thirikari ya kaunti nĩ ĩragwetetwo gũkorwo arĩ yo ĩgĩcũngĩrĩirie gũkorwo mathogora ma maĩ makĩambatĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo maranĩirie na WASREB. Hihi ndeto ĩgiĩ maĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Njĩtagwo Genesis kana mũtongoria wa rũrĩrĩ gũkũ Mount Kenya. Ũhoro wa maĩ nĩ ũmakagia mũno, tondũ maĩ nĩ ngoro ya Ngai ĩkunũkaga na haha rũgongo, na maĩ nĩ maingĩ mũno. Ta rĩu ona rĩu marĩa maĩ maracoka Indian Ocean nĩ maingĩ, na haha ngarigwo maĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhio unit iria ciĩ thĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũikari wa Nyĩrĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩaga maĩ, na nĩ tũracokeria kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe maĩ gũkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ, tondũ nĩ ĩtũheaga maĩ, na kũrĩa maĩ matũrĩka rĩ, nĩ nyonaga magĩthondeka. No ũhoro wa haro gũtuĩka atĩ nĩ kũraga maĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, niĩ ndingĩma advice magerie gũcaria thĩna ũcio, magerie gũcaria harĩa kanca ya maĩ yumĩte, maitĩrĩre ndawa hahone. No ũhoro wa kuongagĩrĩra maĩ gwakĩa o gwakĩa rĩ, ũguo niĩ ndingĩũria arĩa matũheaga maĩ magerie gũtũgũithĩria marĩhi, nĩguo mũndũ wothe ahote kũnyua maĩ. Tũhe nyoni citũ, ng'ombe citũ, tũhe maĩ tũgui tũrĩa tũrĩ mũciĩ, tũhe maĩ na tũnyau, tondũ maĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ ma raithi. Thank you mũno. Reke tũrĩkie na mwanake wĩ haha, amarĩtwo twĩre wĩtagwo atĩa. Nĩ mũthuri ndacũnga mwera, ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, kaunti ĩno rĩ, nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na maĩ maingĩ. Kũrĩ hihi mũraikara nĩ mũraigua arĩa mamũrũgamagĩra manyũmba makiuga hihi maĩ nĩ mongerere, na hihi makongerera kĩrĩa mũrarĩha? Amarĩtwo njĩtagwo Norman K Business, mũtongoria wa Kibikibi gũkũ Nyĩrĩ town. Ũndũ wa mbere, nginya thaa ici landlord nĩ marongereire ũrĩhi wa nyũmba kuma mweri ũyũ ũngĩ tũraingĩra wa kerĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ maĩ ma Nyĩrĩ nĩ matuĩkĩte ma kũgĩa goro mũno makĩria. Wekĩra kĩndũ gĩtagwo siwa Wekĩra maĩ mo menyewe, indo icio ciothe cianyitithanio cikagĩa goro nginya gũkĩra kũringana na muonere wa mbeca cia mũikombori wa nyũmba. So kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩ Nyĩrĩ na maĩ nĩ gũkorwo atĩ marongerera maĩ na gũtirĩ nginya na public participation ĩrekwo atĩ Nyawasco nĩ kuongerera maĩ. So mau ĩyo nĩ ndundu ĩraikara thĩ ĩkona ũrĩa ĩkũhinyĩrĩria mũrĩmi, mũndũ wa mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ taũni. Na gũthiĩ haha rũĩ Cania nĩ handũ ũratĩki ndagĩka 10 ũgataha maĩ na ũgacoka. So gũkũ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩraramika nĩ maĩ, andũ a Mandera makĩraramika nĩ maĩ. Thank you muno, thank you muno mũndũ ũgĩtwo Nomanki. Na ndeto ĩyo ĩgiĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na public participation ĩrekwo nĩyo ĩcũngĩrĩirie aingĩ a aikari a kaunti ĩno gũkorwo magĩgĩũkĩrĩra kambuni cio tambia wa maĩ, nĩ gũkorwo atĩ maĩ nĩ makoretwo makĩgĩa thogora. Nĩ ũcio nĩguo uge wa mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio. Ngatho muno Kamau wa Mwangi kuma Nyĩrĩ, ndakĩigua nginya tũnyau nĩ tũrendwo tũkĩnyue maĩ kuma mwena ũcio. Na twacokereria gũkũ studio, Mheshimiwa Sospeter, nĩ twakorwo tũkĩigua mheshimiwa kuma mwena ũrĩa wa Kajiado, na ndĩna ngeithi ciake. Nĩ ndathoma message ya he mũthuri ũretwo Mũniũ kuma Ngong, akĩnjĩra ngeithie mheshimiwa wa Ngatho, nĩ mũrata wake na nĩ araruta wĩra mwega. Nĩ ndakorwo ngĩigua ũhoro wa public participation na no twawĩigua kũrĩa Nyĩrĩ. Kajiado nĩ twaigua nĩ marenda gũthondeka nginya handũ andũ marĩikaraga ta wiki 2 hema yambĩtwo andũ mamenye kwĩnayo. Hihi inyuĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwĩnayo ta gũkũ makĩria kũrĩa Roysambu na kaunti ya Nairobi, na oho kambuni cianyu iria iratheremia maĩ cikarĩte atĩa? Na oho inyuĩ nĩ mũkuga ta kũrĩa Nyĩrĩ mũtikongererwo thogora wa maĩ? Okay, njuge ũhoro wa public participation nĩ tũrorete ũhoro ũcio ona ithuĩ. We already have that act ya public participation, which again is also borrowing ĩrahoya kuma kwĩ national government. Ũndũ ũrĩa rĩu tũta expandĩte mũno nĩ ũhoro ũcio wa, tondũ itũ nĩ limited to ũhoro wa ngathĩti, maybe we just need to expand it kidogo. No nĩ ngwenda gũcoka harĩa mũno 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 harĩ mũikari wa itũra rĩa Roysambu, wa Nairobi, kana mũkenya kwa jumla harĩa hothe arĩ. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũ take initiative ũhoro wa public participation kana ũhoro wa thirikari mumanage na ithuĩ mahinda marĩa tũkoretwo. Reke nĩ tũgũcokereria, ndĩrerwo twambe twathiĩ tuoe briki hanini, ndagĩka citarĩ kũraya nĩ tũgũcokereria. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now. Lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngatho cia mwanya twagĩcokereria no ririkane tũgũkwĩrĩte no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera 2 2 4 8 8 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV, nginya kũrĩa gwa Citizen Digital tũrĩ o kuo, wathiĩ kũrĩa kwa YouTube tũrĩ o kuo, na nĩtũgũkorwo tũkĩrora ciũria ciaku na gũgũcokeria. Tũgĩthiĩ na mbere, mheshimiwa, tuma harĩ we tũtanoya breki, nĩtũkũranagia ũhoro ũkĩgĩmainie na ndeto ya hihi kambuni. Mheshimiwa mwena ũrĩa ũngĩ, mheshimiwa Ngatho nĩaria ũhoro wa rĩngĩ kambuni iria ikoretwo igĩthiĩ na kũhinyĩrĩria rĩngĩ andũ, hihi kambuni cia kwanyu cikarĩte atĩa? Na oho nĩ twaigua ũhoro wa rationing kwanyu Roysambu, maũndũ maikarĩte atĩa? Okay, nyambĩrĩrie na ũhoro wa kambuni. Kambuni itũ nĩ gĩtagwo Nairobi Water and Sewerage Company, na reke njuge kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa Northern Collector at least rĩu nĩho thayũ twĩ naguo, tondũ korwo ti Northern Collector ĩno rĩu tũrarĩrĩria ĩno ĩraingĩra thaa ici, ona ciũria iria cingĩrĩ haha ndiũĩ ona kana gũkũ nĩ kũngĩraikarĩka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ mararĩ namo mbere. So kwa ihinda rĩrĩ Nĩ hathiĩte wega. Handũ harĩa ngwarĩrĩria nĩ ũhoro wa mbiru mũno, mbiru icio cia maĩ. Kũndũ guothe nĩ gũkoragwo na disconnect tondũ nĩ handũ hena technology, no mbiru cia maĩ nĩ cigĩthiĩte igũrũ, na cigĩthiĩte igũrũ nĩ ũndũ wa ona demand ũrĩa ĩrakĩrĩ igũrũ, na ũgakora supply ĩ thĩ. Nĩ tũra expect rĩu ũrĩa maĩ makĩoneka rĩ, at least magĩcokie bei ya maĩ thĩ. Na ngĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa bei, nĩ ihoru mũno ngĩrora andũ arĩa kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ ngwĩtĩkania nao kidogo, tondũ nĩo magĩkuhĩrĩirie maĩ, na nĩ ũngĩkĩrora bei yao rĩ, no ĩgĩbatiĩ, nĩ ndĩrakĩmenya nĩ makĩroretwo me thĩ gũtũkĩra ĩ, no ndĩrageria kũrora matũra maya ma Kajiado, matũra maya maitũ, angĩkorwo nĩ ta Nairobi, Mavoko, kũndũ ta kũu kũratwarwo maĩ, yani mwena ũyũ, mwena ũrĩa tũtakoragwo na catchment cia maĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na he hĩndĩ mũnene ũyũ wa KWS ũrĩa the former Dr. Julius Ngetich nĩ aproposagia kaũndũ, na nĩ augaga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenyage ũrĩa tũrĩ appreciate andũ acio maumĩte mwena wa Aberdare, Murang'a ĩyo, angĩkorwo nĩ Nyĩrĩ ĩyo, nĩ ũndũ rĩrĩ, andũ aya ũmenye nĩo muoyo witũ, nĩo matũnyitĩrĩire muoyo witũ. Andũ aya mangĩrekereria maĩ na ndemu icio, mauge mĩtitũ ĩyo macirie kana mage conserve, ithuĩ nĩ tuona thĩna mwena wa Nairobi. So how are they benefiting na gũtwĩka ũrĩa gũtũrorera ithima icio kana ndemu icio? So nĩ habatiĩ gũkorwo na mũbango kana kamũtaratara fulani, na nĩho rĩu andũ aya a Nyĩrĩ rĩu ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, maĩ rĩ, nyau rĩ, na popi rĩ, ciothe nĩ cibatiĩ gũkorwo cikĩnyua maĩ mwena ũrĩkũ, mwena ũcio. So nĩ tũrore ona ũhoro wa macukuru, ũhoro wa macukuru rĩngĩ, kĩrĩa kĩnini tũrĩheanaga ta thirikari cia Nairobi, thirikari ici cia Kajiado na kĩ ũguo, cigateithagia matũra macio. Ĩ ũgakoraga atĩ he subsidy fulani cirathiĩ gũteithia na ona angĩkorwo ti mwena wa maĩ, no nĩ kĩ tũreka gĩa gũcompensate matũra macio nĩgetha magagĩtũrorera ndemu icio? Ũhoro ũcio nĩ thirikari ĩbatiĩ ĩrore ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru mũno, tondũ andũ arĩa mangĩrakara, ndĩramenya ona ithuĩ nĩ twaumia kũndũ gũkũ ũguo, na no wega harĩa tũkinyĩte twĩ ta bũrũri kwo appreciate aikari a itũra rĩrĩa, ũmenye ici nĩ resources ciao, na ũndũ ũcio nĩkĩo ũraigua magĩtwo public participation. Andũ acio mangĩrakara, ti ũrĩa kwĩragwo atĩ natural resources atĩ nĩ cia thirikari. Ĩhĩ, kĩkatiba ũrĩa twaigua, the sovereign power of the kĩrĩa of the constitution lies with the people. So ona angĩkorwo ndemu icio nĩ tũrauga resources cia thirikari, ĩhĩ, nĩ ciaikaria kũndũ kũrĩkũ? Koguo no nginya tũtwarane na metĩkĩre gũkoragwo kĩrĩa kĩnini tũrarĩha na gũkũ, he percentage ĩrauma haha ĩgatarĩrwo nĩ ya gũkũria matũra marĩkũ na kũ maintain matũra macio. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo mũno, na nĩgetha conversation ĩno ona tũgĩthiĩ na mbere tũkoragwo twĩ safe ta andũ a Nairobi. Nĩ ngatho mheshimiwa. Tũngĩthiĩ gwĩ Peter, gwatuĩka mwananchi nĩwe ũtaroya kanya kau ga gũthiĩ rĩrĩa gwetanwo public participation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ makĩria ma mirioni 9.9 matirĩ na maĩ matheru. Mwarora nĩ mũrauga nĩ mũrarengwo igoti inene rĩa maĩ, nĩ mũrona ta kwĩna effort thirikari ĩrakorwo ĩgĩka nĩguo gũtigĩrĩra ona mwarengwo igoti maĩ maya nĩ maramũkinyĩra? Wa mbere, ngĩcokia ũhoro wa public participation, ngwĩciria nĩ hakinyĩte handũ ũgakora uge wa mwananchi ndũratĩkwo. Niĩ ndirĩ ndatĩra public participation ona ĩmwe, no nĩ ũthiaga ũgakora o toguo he ndaigua mwaria ũmwe wa Nyĩrĩ auga harĩa ti public participation, hena kamati ĩikarĩte thĩ na tondũ nĩ ĩrenda igoti rĩambatĩre rĩ. Na he kaũndũ kamwe ingĩenda kuga, he tũũndũ tũrathiĩ na mbere ũkaigua gatirakinyanĩra, tondũ ta rĩu ngũrie, kũrarĩ na motion ya impeachment. Impeachment ĩyo nĩ ĩrahũthĩrire, ũkaigua Senate na Parliament me the same. Ngũkũhe example ya gwitũ Gatũndũ, he handũ he borehole yenjirwo nĩ Athi Water. Borehole ĩyo ĩgĩkĩrwo nginya macini ya kũgucia maĩ thĩ na ĩkĩrehwo nginya solar. Ndakwĩra he phase 1 ĩrarĩ ya irrigation, Rwabura irrigation, no ona ĩ fully funded nĩ yakwamire. Thaa ici borehole ĩyo ya Athi Water, ũngĩũrio nĩ kĩĩ kĩgirĩtie ĩhingũrwo, atĩ hena conflict between county na Athi Water. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ marĩa matarateithia mwananchi marahetũkio na thikũ 2 rĩ, mwananchi wa Gatũndũ Since independence he itũra ingĩkwĩra rĩtagwo Mũtũngũrũ, mwananchi wa hau ndarĩ ahataha maĩ ona mũthenya ona ũcio ona ũmwe. Mũthenya ũngĩ haraumĩrire mwaki nduka ĩmwe ĩ hau, atĩ ngari ya maĩ ya thimamoto no yumire Ruiru kilomita ta 150 ĩthiĩ ĩkathime ĩkahorie maĩ kũ, yani na marĩa ĩnamo ndĩngĩhoria rĩngĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa thirikari ĩrekĩrĩra maũndũ matarateithia mwananchi na ĩkamabandi ĩtekũigua ĩkĩmathemera rĩ, kaĩ tangĩkĩrĩra project ta ĩno ya mwananchi nĩgetha Wanjikũ ateithĩke? Akorwo nĩ Athi Water rĩ, borehole ĩyo ĩ fully equipped, ketangĩambe ĩngĩikĩre ithenya rĩu ĩ ĩteithie Wanjikũ. Okorwo nĩ ta ũguo tauga ũhoro wa gũbandi ĩyo ya Gachagua, Gachagua arainũkire na thikũ ici ũkaigua nginya the foreign day nĩ yekĩrwo kĩ, nĩ yagazetwo. Hatirĩ kaũndũ kangĩũka conflict ĩno ya Athi Water na county ĩcũvwo na thikũ ĩmwe, Wanjikũ ateithĩke. Niĩ ndĩ mwena wa Wanjikũ 100%, tondũ ndĩrabandĩte project ya youth gwitũ na ngamahandithĩria kahũa ka 50,000, no tondũ kũrakĩrĩ na msimu wa riũa, youth ĩgoka ĩkambere ĩkavaluĩrwo kahũa kau gakoneka nĩ makĩria 400,000, no ndagĩkwĩra hakinya nĩ mbiru. Niĩ ta nĩ ndaikĩirio mbiru ya maĩ ya 3,000 na ndĩratũiraga njikagĩrio ya 250 o ĩrĩa ya standard fee. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, na hatirĩ handũ hangĩ ingĩhota kwĩjikimu rĩ, ona no ngĩhote gũ-support youth arĩa neyo no nĩgetha meherere white collar job, ona mone no mahote gwĩka atĩa, kwĩyandĩka. Hau nĩ hagĩe mũtaratara. Nĩ wega maũndũ magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo na makĩria ũcio kĩgĩmainie na Athi Water na kũgucania gwa county nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Mheshimiwa, nĩ ngũka harĩ we nĩgetha nyambe he kanya Kate, tondũ twĩna mheshimiwa nake ũngĩ wakinya nĩgetha nake akiuge kaũndũ, no rĩ twacoka mwena ũyũ rĩ nĩ ngũkũhe kanya gaku, koguo reke nyambe ndigĩre Kate mwena ũcio. Thank you muno Ikua. No toguo agĩkorwo ũkiuga CC wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a wa maĩ nĩ akinyĩtie gũkũ na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria gũtaũkwo ĩ hihi aikari a Murang'a nĩ manyotoretwo nĩ maĩ, nĩ makinyĩirio maĩ na nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa gĩkinyĩirwo nĩ maĩ, na makĩria kuona atĩ demu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo kaunti ya Murang'a nĩyo ĩhũnagia kana ĩtambagĩria aikari a kaunti cia Kiambu, Nairobi o hamwe na kaunti ya Kajiado, tondũ kũndũ ta Ongata Rongai mamũkagĩra maĩ kuma kũu Ndaka-inĩ. Koguo nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria nĩguo magũkorwo magĩta maĩ magĩtwarwo kũngĩ kwao mũciĩ nĩ mambaga kwĩhũnia. Sisi twakũnyita ũgeni gũkũ studio-inĩ cia Inooro tũtarĩrie maũndũ mahuana atĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Thank you mũno Madam Kate, nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ Inooro. Nyumĩte Murang'a na andũ a Murang'a no ngeithi nyingĩ. Niĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa maĩ, twĩtaga department Water Irrigation and Environment Department. Na thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũtirĩ na ũtiganu mũno na kaunti iria citũrigicĩirie, nĩ tondũ ũheani wa maĩ witũ wa domestic tugaga nĩ maĩ marĩa matheru mangĩnyuo na marĩa treated na marĩa mũno mũno mathondekagwo nĩ kambuni cia ũheani wa maĩ. Thĩinĩ wa Murang'a County nĩ tũhotete kũheana 70%, koguo 70% ya population ya Murang'a nĩ mahotaga kuona maĩ matheru mangĩnyuo in their homes and also town iria ciĩ thĩinĩ wa Murang'a. Koguo nĩ harĩ na ũtingiaru, tũngiuga deficit ya about 30% of the population matirĩ marahota gũkorwo na maĩ matheru ma kũnyua, na koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe twĩnayo thĩinĩ wa county. Tũrageria na njĩra ciothe kũgomania na kũhakikisha atĩ by 2030, gwakinya 2030 nĩ tũkorwo tũheanĩte maĩ kũrĩ aikari a Murang'a. Okay. Na hihi no tũtarĩrie tabarĩra imwe kana mĩbango ĩmwe mwĩnayo ya gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo maĩ, tondũ nĩwaiga by 2030 mũrenda gũkorwo mũtambĩirie andũ othe. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwanjĩrĩirie kũiga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makinyĩrio maĩ kwao, na ta ũrĩa tũkũiguĩte aikari a Kajiado amwe makiuga atĩ no marataha maĩ na mĩtũngi na riũa rĩrĩ, nĩkĩ mũreka nĩguo kũninanina ũhoro ũcio? Already kwĩna mĩtaratara kaunti ya Murang'a ĩhotete gũkorwo ĩkĩhe kana programs tũkoretwo nacio kũrĩ aikari. Tũngiuga Murang'a mũno mũno, we call it a rural setup. Aikari aingĩ maikaraga thĩinĩ wa icagi-inĩ na program iria tũkoretwo nacio cia maĩ over the last 2 financial years, nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩ drill. Nĩ tugaga gwĩ kũndũ kũrĩa gũikaraga mũno maĩ ma pipes magĩgakinya, na koguo andũ acio nĩguo mateithĩke na njĩra ya naihenya, nĩ tũmenjagĩra boreholes. Nĩ tũkoretwo twenjete boreholes, about 16 boreholes from the county kitty, na nĩ twethaga ona andũ angĩ, other partners like East African Breweries, nĩ mokĩte on board na magatũteithia kũhe andũ boreholes cia maĩ na mathibitarĩ maitũ na macukuru maitũ. Ũngĩthiĩ ta Makenji, Kenneth Matiba thibitarĩ, ta Kangema thibitarĩ ĩ Kabiti, nĩ tũkoretwo tũkĩmahe maĩ through boreholes. Every ward, Murang'a ĩna wards 35, na o wodi o wodi nĩ tũkoretwo tũkĩ what we call last mile connectivity, harĩa maĩ makinyĩtio nĩ kambuni cia maĩ, kũrĩ andũ angĩ matigĩrĩirwo. Tũngĩhota atĩa gũtambatambĩria andũ acio? Na koguo about 5 kilometers for every ward, county nĩ ihotete gũtambia maĩ macio through last mile connectivity. Nĩ kũrĩ boreholes cienjetwo, na boreholes icio citikoretwo cikĩruta wĩra for one reason or another, na ingĩ rĩngĩ very high power requirements. Ũgakora the cost of power is very high, andũ makaremwo nĩ kũ afford, na koguo the county came in, we decided to solarize those boreholes nĩguo the cost of power goes down, na iria ingĩkorwo ciĩna mathĩna fulani fulani tũkahota gũciriũkia nĩguo andũ makona maĩ. Nĩ tũkoretwo ningĩ harĩ mũtaratara ũngĩ twĩtaga water harvesting. Over 90 ECD centers thĩinĩ wa Murang'a County nĩ tũkoretwo tũkĩmahe matangi across all the Ma wards. Kũgetha maĩ. Matangi ma kũgetha maĩ kũrĩa kũmwe gũtakinyaga maĩ, na koguo nĩ tũkoretwo na mĩtaratara ĩyo, na in our budgets we continue gũ support andũ thĩinĩ wa sector ĩno ya maĩ, na also supporting the water companies, tondũ nĩcio mũno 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 cikoragwo ci in direct engagement na andũ, and also the community project iria ciĩkwo cia maĩ. Na twĩ hau hakĩrĩa ĩ nĩ MCA wa kũrĩa Olker nĩ agũkoretwo iga atĩ thĩna mũnene ũkoretwo ũkĩgũmĩra kambuni icio cia maĩ nĩ gũkorwo atĩ thirikari nene kũrĩ ona maũndũ ĩnyitĩrĩire ma rũhonge rwa maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti. Thĩna ũcio ũkoretwo ũkĩhutia atĩa ũkinyanĩria wa wĩra wanyu, ũgakora atĩ kwĩ maũndũ mamwe magĩrĩirwo gũkorwo devolved no ĩndĩ marĩ o thirikari-inĩ nene? Hau nĩ ma maĩ nĩ shared responsibility currently between the national government and the county government, na koguo ũngĩrora budget citũ, mbeca iria cingĩthiĩ towards gũtambia maĩ kana kũhe andũ maĩ, ũgakora nĩ nini, because national government is also expected to come in nĩguo marute mawĩra marĩa mangĩhe maĩ andũ kwa ũingĩ, ta gũthondeka mademu, the big intakes, they have the capacity. No ũngĩrora county-inĩ, our capacity is limited, na nĩkĩo wonaga the water companies have to charge the people small amounts nĩguo mahote gwĩ sustain. Yeah. Ohe. Thengio mũno, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũrore kũrĩa Kajiado twaranĩrie na MCA wa Olkeria atwĩre ĩ hihi guoka nĩ gũkinyanĩria ta rĩu gwaku kũrĩa umĩte, no ũtũtarĩrie ĩ hihi ta inyuĩ nĩ ũrĩmi ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno kana nĩ nĩkĩ mwĩkĩrĩire mũno na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio nĩ maragacĩra, na makĩria Kajiado nĩ ĩmwe ya iria ciahutĩtwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. Nĩ he makinya mũkoretwo mũkĩgathĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tũtigacoka harĩa twarĩ, tondũ nĩ twakorirwo tũkĩona mahiũ maingĩ mũno magĩkua, ona andũ makiuga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩthararĩte nĩ ũndũ wa thĩna makĩria wa wagi wa maĩ. Thaa ici kwĩna thĩna, ĩ ng'aragu yoka gũkũhuana atĩa? Thank you mũno, Kate. Ngwĩciria he hĩndĩ ndokĩte gũkũ kwa Inoro na tũkĩaria na Kamau wa Kang'ethe mũno, gavana 048, gavana ũtarĩ portfolio nĩguo ĩtaga, na ndamũtarĩirie mũno ũhoro wa Kajiado. Kajiado tũkoragwo twĩna setup igĩrĩ. Twĩna rural setup na urban setup. Na the large part of Kajiado nĩ rural setup, na kũrĩa nĩ ũrĩithia wa mahiũ ũrĩa ũkabi-inĩ thĩiniĩ, kuma ũngĩambia Isinya ũcokete na kũu thĩiniĩ, ũthiĩ kũrĩa Magadi, ũikũrũke nginya Namanga, ũikũrũke kũrĩa Amboseli, kũrĩa nĩ ũguo tũkoragwo na rural setup na urban setup, na kũrĩa o kũrĩa tũgĩtaga game reserves, kũrĩa tũtigĩire nyamũ cia gĩthaka, tondũ twĩna Amboseli, twĩna kũrĩa Chyulu Hill, kũrĩa Tsavo ĩhutĩtie kidogo, na bado kũrĩa ona mwena ũyũ wa Narok kũrĩa handũ tũkĩhutanĩtie hanini na game reserve ya Mara, kũrĩa nyamũ igeragĩra ikiuma Serengeti, tondũ ciumaga Serengeti ikagerera Kajiado, igathiĩ ikaingĩra kũrĩa Masai Mara. Na njuge atĩ nĩma nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene, tondũ Kajiado damu ĩrĩa twĩnayo, ĩrĩa tũngiuga atĩ currently nene, nĩ Kiserian Dam. Ĩyo nĩyo yonganagia maĩ marĩa mothe maimaga Narok, marĩa maimaga kũrĩa Ngurumani, kũrĩa Magadi, magoka hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Na no ũngĩrora kwĩ maĩ maingĩ mũno mageragĩra Kajiado rural gatagatĩ, mathiĩte nginya na kũrĩa magathiĩ kũnyitana na Tana River, na maĩ macio tũtirĩ damu ona ĩmwe nene. No president hĩndĩ okĩte mahoya kũrĩa Kajiado nĩ eranĩire nĩ egũtwakĩra damu ĩmwe nene ya kũngania maĩ macio, nĩgetha arĩmi a Kajiado a mahiũ makorwo mena damu ĩmwe nene biũ ĩrĩa ĩrĩmateithagia, handũ ha gũtindaga tũkĩenja tũ water pans. Water pans twenjagwo, no njuge tũu nĩ white elephant cia gũthondeka mbeca, tũkahurahurio hanini rĩrĩa mbura yoira, yoira mbura nene ya ĩno, mbura nene ya kĩguũ ĩgoka ĩgakunĩka tũ water pans tũu tuothe, na tũgatuĩka mbeca icio nĩ ta ciorĩra. No tũgĩkorwo twĩna damu ĩmwe nene ĩkũhota gũ serve the Kajiado entirely, the rural Kajiado, tondũ Kajiado nĩ ĩikarĩte ĩikũrũkĩrĩire wega, maĩ nĩ mokaga wega mũno, flow ya maĩ kuma Narok gũikũrũka nĩ mokaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Ngwĩciria no tũhote kũnina thĩna wa maĩ. Kajiado ĩno ĩngĩ ya urban, kũu nĩ andũ a biacara maikaraga kuo, na nĩkuo andũ makĩte mĩciĩ ya gũikara, na gũkĩrĩ ona tũ industries tũnini, na micro businesses iria andũ marakĩruta. Kwĩna mahiũ manini maya ma zero grazing, ma iria, na hihi andũ arĩa marĩithagia ngũkũ, andũ marĩithagia ngũrwe, tũndũ ta tũu twa ũrĩmi ũyũ twĩtaga ukulima biashara. No rĩu kũrĩa nĩ ng'ombe iria cia kũrekia kũrĩa ruro, na mbũri, na ndigiri, ona ngamĩra irĩ o kuo, na rĩu na gũkĩrĩ na nyamũ icio cia gĩthaka. Ũguo kũngĩkorwo kwĩna maĩ ma kũigana, nĩ tũkũhota gwĩ sustain, na rĩrĩa gũkorwo na human wildlife conflict nene mũno rĩrĩa kwaga maĩ, tondũ maĩ mangĩaga gũkorwo me ma kũigana, no nyamũ nĩ igũka kũgeria gũcaria kũrĩa andũ maĩ. Marĩ gũcaria maĩ nĩgetha ihote onacio gũ survive, na cioka hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũkũigua kwĩna ĩrĩa twĩtaga human wildlife conflict. Na rĩu gũkũ nakuo taũni-inĩ, it is so much saturated, population nĩ nene mũno ya Kajiado, na economy ĩrĩa ĩranaga Kajiado entirely yumaga gũkũ urban centers. Urban centers rĩ, twambĩrĩirie kũrĩa Rũitũgitũ, kwĩna ward ithano kũu Kimana, kwĩna Mbirikani, kwĩna Lengizim, gwĩ towns kũu. Waima Rũitoktok ũgoka Kajiado East, Gĩtengera ĩ Kajiado, na Gĩtengera nĩ nĩ taũni, rĩu nĩ taũni nene. Ũcoke ũke rĩu Kajiado North, hau sorry, hau Kajiado East twĩna Kitengela na twĩna Isinya, na twĩna taũni hau, twĩna industries nyingĩ mũno hau irabatara maĩ maingĩ mũno nĩgetha ihote gũ sustain production. Waima hau tũke Kajiado North, kũu nĩkuo rĩu gũkĩrĩ na biacara iria nyingĩ, flats ciothe cihũire kũu, nĩkuo dwellings cihũire, na rĩu ũrĩmi ũcio ndaiga mũnini mũnini. Ũguo gũtirĩ kũndũ gũtarabatara maĩ. Na njũrie, kũu guothe kambuni ĩmwe ya maĩ nĩyo ĩrũgamagĩrĩra ũtambia? Aca, njugire tũkĩanjĩrĩria twĩna kambuni ithano kana ithathatũ cia maĩ, na ndagweta twĩna Loitoktok Water, na Noroturesh Water, twĩna Olkajiado Water, twĩna Ololaisa, na he tũkambuni tũngĩ hau tũkĩrĩ o tũnini upcoming. No rĩu wageria kũrora ta rĩu Magadi, nĩ kũu nĩ cumbĩ umaga kuo, soda ash. Kambuni ya Tata Chemicals ĩngĩhinga Magadi, livelihood ya andũ acio nĩ yathira biũ. Yathira. There is no alternative, na national government ndĩũkĩte na any solution ya kũ bridge the gap. Andũ a Magadi nĩ wonire hĩndĩ magomete makahingania kũu biũ na makaiga kambuni ĩyo na ndĩ cooperate, maimĩtwo maĩ, tondũ mangiumwo maĩ nĩ ũguo livelihood yao nĩ yeka atĩa? Nĩ yathira. So thirikari cia the national government nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria critically about this basic commodity, mamenye ũrĩa andũ mekũhota kuona maĩ ma kũigana. Thank you. Gũkũ taũni-inĩ rĩ, ngĩrĩkĩrĩria njuge kĩrĩa gĩtũteithĩtie mũno nĩ private vendors, tondũ borehole ikĩrĩ nyingĩ. Technology nĩ igĩũkĩte nyingĩ cia gũtheria maĩ. So that is what makes us survive, no nĩ very expensive. Ndũngĩ compare na ũrĩa thirikari na rate iria thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩ supply maĩ kũrĩ mwananchi wa kawaida. Thengiũ Thank you. mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũigue Boni Thuku nake agĩtũrehera uge wa aikari a kũu, nao ĩ hihi onao nĩ marĩ na mathĩna marĩa twagĩkorwo tũkĩigua mareyumĩria matũra mangĩ. Boni, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku. Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio. Toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, gũkũ nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua uge wa aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga mĩbango-inĩ yothe ĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ maĩ, either ma kũrĩma kana maĩ megiĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, kuona atĩ taũni ta ya Kĩrũgũya nĩ ĩkoretwo ĩna gathĩna ka maĩ, ona thengia gũkorwo atĩ mũbango ũrĩa mũnene wa thirikari wa mũratĩri ũkoragwo makinya-inĩ manini kuma taũni-inĩ ĩno. Na tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari, nao makorwo magĩtarĩria mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩbanga ya kuonania nĩ gũkorwo gũkĩenjwo ndemu ingĩ igĩrĩ ũtigithanĩtie na ndemu ya Thiba, kana mĩbango ĩno nĩ mĩkinyanĩru, na rĩngĩ magĩkorwo makĩenda thirikari ĩke atĩa nĩgetha gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no tũtarĩrie mwena wa kwanyu nĩ ũrĩkũ, na rĩngĩ mũbango wa maĩ mwarĩ na ũrĩkũ? Njĩtagwo Dominic Mũthiĩ, gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Ndia, wondi ĩtagwo Mũkũrĩ. Thirikari ĩno itũ hĩndĩ ĩrĩa yaingĩraga ĩgĩka siasa nĩ yatwĩraga ũrĩa ĩgũtwĩkĩrĩra maĩ, yatwĩraga maĩ matigakorwo thĩna tondũ megũka matwenjere ndemu yetagwo ya Gĩkumbo, na ndemu ĩyo ya Gĩkumbo Ruto athiĩte nginya Gathũthũma agatwĩra ndemu ĩyo nĩ ĩgwakwo ĩhe Kĩrĩnyaga gĩothe maĩ, no rĩu ũrĩa tũrona thirikari ĩno nĩ yariganĩirwo nĩ ciĩranĩro icio cia maĩ. Ndemu ĩyo mũkoretwo mwerĩirwo ndemu ĩyo gũkorwo ĩgĩkinya atĩa, na yarĩ ya gũteithia na gĩkĩro kĩrĩkũ? Ndemu ĩyo gwatuĩkaga ndemu ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ ndemu ĩna maĩ maingĩ mũno, atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkũ gũkaga maĩ ma kũrĩma Kĩrĩnyaga na gũtirĩ hĩndĩ gũkaga maĩ ma kũnyua, no ndemu ĩyo ona gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wayo. Andũ acio wĩra ũrĩa mararia mũnene mũno nĩ ũhoro wa siasa na kũhũrana na mbara na gũtũra mahaicaga ngari igũrũ. Thirikari itũ, reke tũmwĩre, ihinda rĩa kambĩni nĩ rĩathirire. Ũkamũhingie ciĩranĩro, Ruto mũnene wa bũrũri, ũkohingie ciĩranĩro, tiga mbara, mbara nĩ yathirire, tiga kũhũra Rigathĩ wa Gachagua, nĩ wamũrutire na tũkĩiganĩra. Ĩkĩra rĩu maĩ, waugaga nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũragiria wĩkĩre maĩ, rĩu tondũ rĩaumire ĩ maĩ nĩ mekĩre, ndemu nĩ nyenje, ndũke wenje ndemu, tigana na Gachagua, ndũke wĩkĩrĩre andũ maĩ, nĩ tũĩ manyotu na nĩ tũrenda maĩ. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no twĩre kũringana nawe maũndũ maigĩmainie na maĩ, ũrona thirikari ta ĩkinyanĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo ĩkĩranĩra nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maĩ ma kũrĩma oro hamwe na maĩ ma kũnyua? Njĩtagwo Eliud Mũnene, ndĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga Central, no nyumĩte Mount Kenya region, kũrĩa hakuhĩ na mũtitũ wa Mount Kenya. Observation yakwa nĩ atĩ thirikari gũtirĩ ũndũ mũnene ĩkoretwo ĩgĩka ũndũ wĩgiĩ maĩ, nĩ ikoretwo ĩbĩrĩte completely, tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa maĩ, wathiĩ na kũrĩa kwĩ water towers, maĩ nĩ ma dry up, na gũtirĩ na mitigation yona ĩmwe thirikari ĩkĩte kũ make sure maĩ acio ma dry up, andũ arĩa me downstream nĩ marona maĩ. Koguo ũngĩthiĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ nĩ ũgũkora njũĩ nĩ cianyarire, koguo intake iria irĩ na kũu itirĩ na maĩ, na thirikari ndeciragia no ĩke njĩra ĩmwe ya gwaka ndamu na kũu mũtitũ-inĩ thĩinĩ na kũbandithia mĩtĩ kũrĩa kwatemirwo mĩtĩ, nĩkĩo tũkoragwo na maĩ every time. But right now kwĩna challenge nene mũno, wathiĩ na kũu igũrũ streams nĩ dry. Mahota nĩgetha at least andũ makorwo mena flow ya maĩ, tondũ maĩ nĩmo mũtũrĩre. Vandũ va siasa nyingĩ, twĩkĩrĩre itu maĩ na mũtũrĩre itũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kũringana nawe, nĩ taũni irĩkũ ikoretwo ikĩhutio nĩ thĩna wa maĩ? Kuna gũkũ Kĩrũgũya, kuna Kagio mũno mũno, na I think icio nĩ cikoretwo mũno cikarĩirwo mũno nĩ ũhoro wa maĩ, tondũ ta Mwea ĩna maĩ, no gũkũ nĩ tũkoragwo twĩna thĩna kwanza gũgũkinya January, mweri wa kerĩ, tũkoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno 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 wa maĩ. Nĩ ngatho. Reke ũguo nĩguo aikari kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ megmainie na kũnyiha kana gũkorwo gũtarĩ na maĩ ma kũigana, ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩheanĩte ciĩranĩro, no marĩ ona matanya atĩ mũthenya ũmwe thirikari no ĩkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro ici nĩgetha Kenya othe makorwo makĩona maĩ ma kũrĩma na maĩ ma ũhoro oro ũndũ ũmwe na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho, Boni wa Thuku. Nĩ tũgakĩigua Aikĩri marakiuga ũteti wambe ũcoka coke thĩ na ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo cikorwo cikĩhingio. Mheshimiwa Sospeter, tũtanathi mwena wa Kate, Mheshimiwa Peter nĩ akwarĩti kaũndũ na nĩ ũkwendaga mũcokeri nĩ nyoni agakũraraka hanini rĩu ndinakĩmenya nĩ ũhoro wa Thiba kana nĩ ũhoro wa Athi kana nĩ ũhoro wa county. Ũgĩcokia kau nĩ tũkũhutia hau. Inyuĩ mwĩ ta thirikari cia county nĩ mũrarora ũrĩa tũkũmenyerera ithima ici, ũhandi wa mĩtĩ nĩ mwĩkĩrĩire, hihi nĩ kũrĩ kĩgĩna gĩkoragwo gĩtegetwo nĩ county na ndikĩũĩ kana hihi no kũtenga kana nĩma nĩ kĩratengwo na gĩkaruta wĩra, gĩgakinyanĩrwo nĩma mwauga kwĩna kĩgĩna kĩagĩrĩire kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũthiũrũrũkĩrie ithima ici maĩ moneke. Maũndũ mau nĩ marahinga, mũreka atĩa mwĩ ta thirikari cia county nĩguo gũtigĩrĩra to maĩ tũretia no nĩ tũrathingata nginya ithima citũ? Okay. Wa mbere njokie ũrĩa bwana Mung'ara ekugaga harĩ ũhoro wa thirikari, the disconnect ĩrĩa ĩho between thirikari ya county na ya national. Ũcio nĩ ũndũ tũbatiĩ kũũrutĩra wĩra na njĩra nene mũno ta thirikari, nĩ ũndũ nĩ ũrakora mheshimiwa ta MCA hĩndĩ ĩrĩa national government ĩroka kũruta wĩra gwaku matirakũ involve, na nĩ ũramenya andũ acio maracabwo nĩ andũ akwa na mathĩna marĩa andũ aya marabace matwaraga kwĩ ũ kwĩ mheshimiwa. Ngĩgeria kuga ũguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkora rĩngĩ ona sorry kũ mention ũhoro wa kura rĩngĩ ta barabara cia kura ũguo, barabara cia Kenha, ũhoro ũcio wa maĩ, the water, nĩ ũgũkora mareka maũndũ macio hatarĩ handũ marahutania rĩngĩ na MCA. So ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrorwo mũno moving forward, nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe ũrekĩka, especially angĩkorwo nĩ ũndũ ũrahutia ward, reke MC akorwo involved, tondũ nĩwe ũtwaragĩrwo mathĩna nginya ũndũ ũrĩa ũrekĩka national government nĩwe ũtwaragĩrwo. Njoke handũ haha hangĩ, njarie ũhoro wa ũrĩa tũrageria gwĩka. Nĩ ũndũ wa bata mũno kũgeria kũ maintain njũa iria twĩ nacio na borehole iria ciothe twĩ nacio. Na ũngĩrora ũhoro wa boreholes ta iria especially mwena wa Nairobi, sorry to put it that way, nĩ ũkũrora ũhoro wa sewage ũrĩa kũhanda matũũra-inĩ. Na ũngĩenja borehole, how safe are our boreholes? Tondũ ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ tũkorwo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria. Na ikinya rĩrĩa thirikari ndĩrona ta ya county ya itũ ya Nairobi yoete in partnership with Athi Water nĩ ũhoro ũyũ wa kũ make sure that matũũra nĩ maraconnectwo na siwa nigetha maĩ maya matige kũingĩra njũĩ-inĩ. Nĩ tũronio maũndũ wĩra ũrĩa thirikari ĩrarutire haha Mathare ti ũndũ ũngĩ ĩrageria gwĩka, nĩ gũtheria njũa icio nigetha maĩ macio matuĩkage no meke atĩa, no mahũthĩke. So mĩtĩ o ũrĩa president akiugĩte, mĩtĩ nĩ ĩrakĩenderea, andũ no marenderea kũhanda, no mũno mũno ndĩrarora ũhoro ũyũ wa sewer connection nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno itũma kĩrĩa Nairobi, nĩgetha njũa citũ cikorwo ci theru na borehole iria twĩ nacio cikorwo ci safe mũno. Ndĩkĩrĩria na kuga kaũndũ gaka, ũhoro wa maĩ harĩ thirikari nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrorwo na njĩra nene mũno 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 moving forward, tondũ nĩho mũtũrĩre witũ ũrĩ. Na niĩ nĩ gũkũ kaunti ya Nairobi nĩ ndahĩtũkirie motion, he motion ndapucire mũno, motion ya kuga atĩrĩrĩ, mũndũ na nginya mahoteri handũ hothe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo maĩ ma kũnyua, maĩ matheru, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ access maĩ matheru mũno mũno. Nĩ ndaroraga nginya ũhoro ũcio wa kũnyua, tondũ nĩ tũkinyĩte handũ nginya warora mahoteri marĩa twĩ namo ũmũthĩ ũyũ ikua, waingĩra handũ ũrerwo gũtirĩ maĩ ma mũberethi, nĩgetha ũgũre maĩ ma kĩ ma cuba. Na nĩho haha rĩu tũkwaragia ũkatero ũcio, tondũ ona borehole iria ci matũũra-inĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ no hakorwo na ũhoro ũcio wa kũhingĩra andũ maĩ nĩgetha borehole icio ciĩke atĩa, cirute wĩra, magakĩmenya kĩrĩa maragĩtwara. Rĩu ũhoro ũyũ ona wa cuba ici cia maĩ ndirakiuga nĩ ũru, tondũ mũndũ ũrĩa ũkĩenda gũkĩnyua cuba nĩ maĩ ma cuba rĩ nĩ anengerwo, tondũ we ciene hoti. No kĩrĩa ndĩrauga mũndũ ta hospital ona ndĩrĩ mheshimiwa rĩ, niĩ ndĩrenda maĩ ma thirikari ndaingĩra mũkawa ndeherwo na ngirathi handũ harĩkũ, tondũ maya ma thirikari nĩ mararorwo, he mũndũ wandĩkĩtwo officer na thirikari ndĩngĩtĩkĩra kũraga andũ ayo. Koguo niĩ nĩ ndĩrehoka na nĩ ndĩretĩkia maĩ maya mũno ma thirikari maya ndĩrekĩrĩrwo kuma mũberethi-inĩ gũkĩra marĩa ma cuba ĩrĩa itoĩ kũrĩa mapakĩnjĩirwo na kũrĩa maumĩte. Rĩu niĩ nĩ ndĩrenda maya, no ndetie maĩ macio mũkawa-inĩ ũcio rĩ gũtirĩ, maranjĩra ĩhĩ gũkũ gũtirĩ. Yet condition ya mbere ĩrĩa ministry ya health kana nginya sector ya health ĩroraga nĩgetha ũheo license ya kuoperate mũkawa ũcio, number one no nginya gũkorwo wĩna maĩ tapped water. Kana fresh water nigetha uhote kuoperate biacara iriku. No riu haha wahingura na gwakinya hospital ni acera handu haria na wamwira gutire mai, niki urageria kuga nigetha ngu nigetha ngure neno ni haki yakwa iria gikatiba ubatie ku make sure ni ndira access mai haria hothe ndathie angikorwo mukawa ndaingira ndakinya haria uguo mugeti-ini. In fact njukite nginya na mai na cuba uranjira maya ndungiingira namo, ukanjira ndige handu hariku. Riu nie ndige muoyo wakwa, right yakwa, mai makwa nyumire namo muci na nimo ndiretikia, uranjira ndige handu na ndaingira ndurahe right iyo. Ndiramenya kana ndirona haria turorete riu. Na undu ucio nio motion uria ndahitukirie, ni ndiramenya ndakihuritwo mitandao-ini muno ni andu aria matakinyitaga, no undu ucio niguo ndageria kurehe bata wa mai matheru thiini wa mikawa na miciĩ-inĩ itũ, nigetha at least nginya health wise tukorwo turi andu maragithie na njira njega. Nĩ ngatho mũno mũheshimiwa. Tũtanathiĩ kwĩ Peter, njĩtĩkĩria tu twambe tũikĩrie hanini, twambe tuoe matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie, twacokererie tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ngatho cia mwanya mwirari, no tuthiĩte na mbere na rĩ nĩ ikereka rĩngĩ o tũgĩthiaga na mbere na gũtiriha. Nyambe ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ ndĩrona haha. Ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo GG Keep arakiuga tuned from Kajiado County. Monica Duta, maji ni uhai, we need water and rationing hi-fi, also water for irrigation. Kwa maũndũ mai ma kũrĩma mau ma gũgĩitĩrĩria mĩmera. So far so good. I can attest for the past 2 years since Honorable Sospeter's government came into office, Roysambu Ward, especially Lumumba Drive, water supply volume has on increase. Thanks Muhesh, iyo ikiuma ya mwena waku. Jora Mung'ang'a akiuga hotel should provide free and clean water to customers. We need that legislation. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ ndĩrakĩona nake Mũng'ara no ũrakĩrwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩakirisha raia, tondũ tũkĩrĩ na heshimiwa ũrĩa mauga ũrĩa gũtarĩ ũgagĩtũtwara kwĩ nĩgetha maũndũ tũgakĩona ũrĩa maikarĩte. Nĩ twarora ũhoro wa gũkorwo na maĩ matheru kũrĩa mĩkawa-inĩ. Hihi inyuĩ mwĩ ta mwananchi nĩ mũtigagĩrĩra maĩ marĩa mwĩ namo nĩ mararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ maĩ matheru? Na ona inyuĩ we wĩ ta mũndũ kĩũmbe, nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra ithima citũ nĩ iracokanĩrĩrio nĩgetha tũkorwo na maĩ ma kũigana? Thengio. Wa mbere nĩ ngũigua ndĩ thĩ mũno kuona nginya heshimiwa mararĩra ũrĩa tũrarĩra twĩ ta mwananchi, tondũ gũgĩtua kũrorwo hierarchy ya gĩbũrũri, ngwĩciria rĩtwa Mũng'ara harĩa rĩngĩkinyĩrĩrĩka rĩ haraihu gũkĩra mũndũ ũretwo mũheshimiwa. Koguo ngakiuga, koguo katero ikinyĩte handũ irahinyĩrĩria nginya arĩa me itĩ-inĩ. Ithuĩ twĩ ta raia, kĩndũ tũthũrĩte thaa ici nĩ fake promises. Tondũ ta niĩ ingĩthiĩ handũ njigue mũtongoria ũrĩa ndũmĩte andũgamĩrĩre akiuga thaa ici kwĩna agreement tũrathiĩ gwĩka na Athi Water, ĩyo nĩ ta kuga mami nĩ ainũka na njĩra tũkarĩa rũciũ. Koguo ĩyo ti solution. Harĩa tũkinyĩte twĩ ta raia, tũrenda kũigua mũheshimiwa oka auge wiki ĩno ĩrathirire nĩ ndĩramũreheire maĩ na nĩ mũramona. Tondũ ta rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo wa maĩ kũrĩa Gatũndũ, na njokerie mwanake ũmwe wa kuma itũra rĩa wa Mwangi, ndĩrathire ndĩrona ahũthĩrĩte makiri ya 30,000 akĩenja irima rĩa maĩ, etagwo Kennedy Gĩtitũ, akĩenja irima rĩa maĩ nĩgetha a harvest maĩ ma mbura, nĩgetha tondũ ena anjio ya kwenda kũrĩma rĩ, nĩgetha one maĩ ma gwĩka atĩa, kũrĩma. Ngoria atĩrĩrĩ, thirikari rĩu nĩ ĩtige gũtũhe promises, reke tuone ciĩko. Ta ĩno ĩho thirikari na nĩkĩo tũnogetie, tumetenga na haifiki. Ũngĩona mũheshimiwa agĩũka akiuga twetereire ũna nona, ndaigua mũheshimiwa wa kũrĩa Roysambu angenia mũno Auga ũngĩthi handũ hoteli makwĩraga maĩ marĩa twĩnamo ingĩgwĩkĩrĩra ngirathi nĩ ma cumbĩ. Nĩ ithuĩ tiendete afya itũ. Ũkauga handũ ha he ma cumbĩ rĩ, na ndirenda rũciũ ndoke thibitarĩ rĩ, reke njĩke atĩa, nyenderia maĩ. Na maĩ mau rĩ, he handũ ndathiĩte, gũtirĩ handũ maĩ mau maingĩ magerete nĩ counterfeit. He mũndũ igĩtwo handũ no wa gũpaki maĩ mataturitĩtwo. Koguo ona no tũraceti mũtũrĩre wa mũingĩ hatĩka-inĩ. Katero ci kila mahali. Na rĩu thaa ici reke tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, gĩathirire nĩ gĩekire atĩa? Akorwo nĩ maremwo nĩ gũtũrutĩra wĩra, twĩrwo twĩkĩre ngata cia kũigana na matangi marĩa manene. Akorwo nĩ mbura yaura tondũ tũtirakĩrĩhio nĩ ya Ngai, tũgatahĩrĩra maĩ ma kũiga ma kũiginya hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩgagĩkinya rĩngĩ. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Reke ngũhe sekondi 30 uge kiugo kĩa mũico. Okay. Kiugo kĩa mũico ngũcokeria aikari a Ndarugo ngatho. Nĩ manderete, nĩ mathomithĩtie na nĩ moĩ he makinya tũkinyangĩte namo na no tũgũthiĩ na mbere. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia Kabuda ge kũrĩa Kirinyaga Road, Kabuda ka Macuma. Na thirikari ũthiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra ĩragwo ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Tũtiramũteng'eria no mũmenye maĩ nĩ haki itũ. Mũtũrutĩre wĩra na okorwo before 2027 hau niho tũkamũria kĩũria mwatũramũtwĩragĩra no tũtinakinyanĩra. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno. Ũcio etagwo Peter Mung'ara kuma kũrĩa Ndarugo. Ngatho cia mwanya mheshimiwa. Mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathira, ndũgĩtirihe tu ũkiuga tu kiugo kĩa mũico. Okay, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka na njokeria andũ a Roysambu nĩ ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra-inĩ, na njuge ũhoro wa borehole ĩrĩa ĩ harĩa ha Cibũ ĩyo nĩ nyandĩkĩte marũa kwa Athi Water through Engineer Shango, na nĩ ndĩramenya nĩ megũka kũmĩrekebisha nĩgetha ĩkĩhote gũ supply maĩ handũ hau. Ũhoro wa kĩrĩa ũrĩa tũratwaraga siwa kũrĩa Gathara River, nĩ njũĩ siwa ĩyo ĩrekĩrwo kũrĩa Jua Kali ĩrenderea nginya thaa ici. Poleni, nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa mũragerera, no siwa ĩyo nĩ ĩgũtũteithia mũno nĩgetha tũtigage gũthũkia rũĩ rũu rwa Gathara-inĩ. Andũ arĩa angĩ na kũrĩa New Dawn nĩ ndĩramũthondekeire siwa ĩyo nĩyo ĩrenderea thaa ici. Baibũ nĩ tũrekĩrire nene na nĩ ndĩramenya nginya thaa ici mũngĩthiĩ tinga ci handũ hau nĩgetha siwa icio ciothe tũrathondeka. Nĩ ndĩrahetwo kilomita 4 nĩ through Athi Water, na nĩ ndĩramenya nĩ cigũteithia gũthondeka ũhoro wa maĩ itũũra-inĩ rĩu ritũ na nĩgetha tũkĩendelee gũikara na njĩra njega. Ndĩkĩrĩrie na kuga ũũ, ta bũrũri I think nĩ tũbatiĩ kũrora mũno mũno ũhoro wa funding ya Nairobi River Commission. Nairobi River Commission nĩ ndĩramenya thaa ici ndĩrĩ na pole ndikwaria mũno, no budget matirĩ maraheo budget, na nĩ tũrahoya thirikari tafadhali nĩ maheo budget nĩgetha mahote gũka gũ safeguard ũhoro wa njũĩ ũrĩa ndauga. Twaga gũ safeguard njũĩ citũ ũguo tũhana na ũhoro ũcio wa kũhanda mĩtĩ nĩ tũkwenderea kũrĩra ũhoro wa maĩ. Koguo tũrore handũ hau na thirikari ĩhe Nairobi River Commission ĩheo budget ĩhote gũka gũtũrutĩra wĩra. Ngatho cia mwanya. Ũcio etagwo mheshimiwa Sospeter nĩgetha kuma kũrĩa mwena wa Roysambu, na nĩndakĩigua andũ a Roysambu makiuga ndũrakĩmatwara ũru. Kate, mwaro nĩ waku. Thengio mũno Ikua, tũkwerera hau mwakorwo mũkĩrĩkĩrĩria na ithuĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mwena ũyũ. Na Cici kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a wa maĩ Mĩrĩ Mũthoni, no nyende ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ nĩ tuma na riboti ya aikari a Kinyona kũrĩa Kĩgumo magĩteta atĩ maĩ mao nĩ matinĩtwo nĩ kambuni ya Muswasco. Thĩna nĩ ũrĩkũ ũrahutia hau, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na aikari no maikare makĩmenya maĩ nĩ magũcoka? Thengiũ mũno. Aikari aitũ a kuma mwena ũrĩa wa Kinyona, Kĩgumo, nĩ tũĩ kwĩna mateta makoretwo namo, na mateta macio nĩ megiĩ maũndũ maingĩ. Mamwe ma mateta macio megiĩ marĩhi ma maĩ maya, na ũrĩa mararutithania wĩra na kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ gĩcigo kĩu ĩtagwo Muswasco. Muswasco ti kambuni ya county, ndĩrĩ ĩroka county, no nĩ tũgeragia hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo na ũndũ ũraumĩra tũkanyitanĩra nĩguo aikari a mwena ũcio makahota gũteithĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ atongoria a mwena ũcio wa Kĩgumo kwĩna mũcemanio nĩguo tũrore maũndũ macio ma aikari a Kinyona. Koguo aikari aitũ a Kinyona maũndũ macio nĩ mararorwo. Na kuongerera hau nĩ kuga atĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩheanĩte water meters. Nĩ tondũ our non revenue nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno, na gĩtũmi kĩa maĩ macio makorwo makiura nĩ atĩ metering kũrĩ connect andũ aingĩ mũno matarĩ mita, koguo mahũthagĩra maĩ na maĩ macio matihotaga kũ accountwo. Na makĩria ma ũguo, kaunti ya Murang'a ĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria aikari makorwo magĩũkĩra economically. Sector nyingĩ cia ũrĩmi-inĩ twĩna Inua Mkulima, sector ya mathomo twĩna Inua Masomo, twĩna Kang'ata Care, na koguo andũ mangĩhota gũkũra, ona mathĩna maya tũrarĩrĩria ma maĩ, mathĩna macio no mahote kũnyihanyiha. Ingiuga nĩ tũrageria mũno twĩ ta kaunti kũhakikisha nĩ twanyitanĩra na atongoria, kũnyitanĩra na aheani arĩa angĩ itugĩ tofauti ta Athi Water Works na ministry ya maĩ, nĩguo andũ makorwo mena maĩ. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, no ũtũhe uge waku wa mũthia, ũtwĩrĩre ĩ hihi rĩu gũthiĩ gabere nĩkĩ mũbangĩire aikari a Murang'a, kana nĩkĩ mũngĩkorwo mũrenda, mũratanya gũkinyanĩria hoka nĩ ũtambia wa maĩ? Tũrarorereria gũkorwo tũkĩhe hinya kambuni iria ciĩ thĩinĩ wa Murang'a. Already nĩ tũhotete kũrehe on board kambuni inya nĩguo tũhote kũma support ta county na kũmahe kũma empower, nĩ tondũ o nĩo mahutanagia na aikari directly, na koguo mangĩtuĩka empowered na mahote gũkorwo ona tũtekũingĩra ho, nĩ mekũhota gũtambatambia maĩ, nĩguo na ithuĩ tũgeka another small percentage, andũ a Murang'a nĩ megũteithĩka. Na rĩu kiugo kĩa mũico haha harĩ gũkorwo atĩ ũtambia wa maĩ kana rũhonge rwa maĩ nĩ devolved, yet mawĩra maingĩ ta 18 marĩ o gwĩ thirikari nene. Wĩ ta CC wa maĩ, nĩkĩ ũngĩkorwo wĩna uge kũrĩ thirikari nene in terms of kũrekererio kwa mawĩra mothe, nĩguo kaunti mũtigĩrwo wĩra wothe? Ingiuga mawĩra maya, nĩ tondũ structures iria ciarĩ national government nĩ already established structures, nĩ andũ marutithanie wĩra wega. Athi Water Works mangĩrutithania wĩra wega na counties iria marũgamĩrĩire, Murang'a, Kiambu, Nairobi, marutithanie wĩra wega atĩ project yoka nĩ kũhota kũ hand over to the county with all the relevant documentation, ũndũ ũcio no ũkinyanĩre wega. Koguo kũnyitanĩra mũno mũno nĩkuo kwĩna bata. Haya, thengiũ mũno mwĩroreri. Ũcio nĩ Mary Muthoni, nĩ CC kana minista wa maĩ, ũrĩmi wa maĩ o hamwe na marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ya Murang'a. Na no ĩkorwo ũkĩigua marauga atĩ kaunti ya Murang'a matanyĩte atĩ by 2030 andũ othe nĩ magakorwo matambĩirio maĩ, makiuga ũkinyĩria haha gĩcunjĩ kĩa 70% nĩkĩo kĩna maĩ mĩciĩ, na nĩ namba nene ũkĩringithania na kaunti ingĩ. Rĩu tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na MCA wa kũrĩa Olkeri agĩkorwo agĩtũtarĩria nake uge wake wa mũthia. Thank you, Kate. Ngwĩciria nĩ watũtabania wega. Thank you. Na nĩ wega gũcokia ngatho kũrĩ Inooro nĩ ũndũ wa gũtũhe mwanya ũyũ wa gũka kwarĩria andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Na maĩ nĩ a fundamental basic need. Ũguo tũngĩthaka na maĩ no tũnine andũ aitũ, tondũ maĩ nĩ muoyo, na andũ mangĩaga maĩ no makorwo mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ ũra imagine basic commodity ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ndũngĩthamba ũtarĩ maĩ, ndũngĩikara wĩ alive ũtarĩ maĩ ma kũnyua, ona mahiũ na andũ arĩa na indo iria ciothe all living things itingĩikara hatarĩ maĩ. Ũguo this is a fundamental right, a basic need ĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũno thĩinĩ wa budget citũ. Na nĩ ngwenda kũria mũno thirikari nene na thirikari cia kaunti itige gũthaka na ũhoro wa maĩ. Thirikari ya Kajiado ĩtongoretio nĩ His Excellency Joseph Njama Ole Lenku atake seriously ũhoro wa gũsupply maĩ kũrĩ electorate cia Kajiado, tondũ mangĩaga ũguo no gũthũke mũno mũno makĩria. Number two, nĩ ngwenda kuga atĩ twehererio bureaucracy ya service delivery kuma kwĩ kambuni iria nene cia maĩ cia national gũka gwĩ kambuni iria ira supply maĩ thĩinĩ wa the ward level and the county level, tondũ bureaucracy icio ciathiĩ na mbere gũikara ta ũrĩa engineer aroiga haha, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa gũkinyanĩria ũtambia wa maĩ kũrĩ andũ arĩa matonete maĩ, tondũ kwagĩa bureaucracy nene mũno na kwagĩa na stringent measures nyingĩ mũno. Kana mĩhĩnga mĩingĩ mũno mũira tũkinyanĩirie ũtambia wa maĩ. Ona Vision 2030 ĩyo tũtindaga tũkĩina, ĩgũkinya o tũkĩinaga, na tiwega gũtindaga tũkĩinĩra andũ aitũ rwĩmbo, kũinĩra andũ. Andũ nĩ manogetio nĩ rwĩmbo, marenda kuona service delivery. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Olkeri ngatho na ndĩmehoe mũno, tondũ the Northern Water Tunnel, maĩ macio maraima kũrĩa Ndaka-inĩ, na njokeria andũ a Murang'a ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe maĩ. Na ta ũrĩa Mheshimiwa Sospita aigire, tũrore mũno ũrĩa tũkũhota gwĩka kĩndũ twĩtaga CSR kana corporate social responsibility kũrĩ andũ arĩa maratũ supply maĩ na arĩa mara mena me catchment areas icio. Ona kũrĩa gwitũ tũrĩ ona catchment area kũrĩa Ngong Hills, onacio no nyende kuga ciĩkĩrĩrwo mũno na irorwo na njĩra nene mũno, nĩgetha andũ arĩa mateithĩkaga thĩinĩ wa springs icio mathiĩ na mbere gũteithĩka na maĩ, na mahiũ na nyamũ iria cikaraga kũu onacio cigĩe na muoyo wa gũthiĩ na mbere gũikara kũu. No nĩ ngwenda gũthaitha andũ a Kajiado North na andũ a Olkeri mathiĩ kũrĩa obici cia Ololaisa arĩa mateyandĩkithĩtie, nĩgetha mekĩrwo metering, nĩgetha mahote gwĩkĩrĩrwo maĩ. Na thaithe mũno andũ acio meke na ihenya president atanoka gũ commission maĩ, tondũ maĩ ma commission ona mahingũrĩrwo, andũ arĩa magoka thutha nĩ magakorwo na kaũritũ. No rĩu marekĩrwo thaa ici, tondũ nĩ hĩndĩ marekwo piloting, gũtanekwo commissioning, tondũ nĩ hĩndĩ mararora, mareka modeling, makĩroraga site visits kuona ũrĩa mekĩrĩte baibũ na kũrĩa ina thĩna, na no mareka metering. Andũ mathi meyandĩkithie na nĩgetha ona arĩa matagakorwo monete maĩ magakorwo me list-inĩ. Ona president agĩũka gwĩka commissioning, andũ makorwo meyandĩkithĩtie nĩgetha makona maĩ. Na njĩre andũ a Olkeri thengio nĩ ũndũ wa gũgĩthura, na ndĩmendere mwaka mwerũ mwega, andũ a Kajiado na andũ a Kenya kwa jumla, na atongoria arĩa othe tũikara nao kũrĩa Kajiado. Thank you. Aya, thank you, thank you muno mwiroreri. Ucio ni Stephen Gatho Kinuthia, ni MCA wa Olkeria na nowe muhiuria wa muciarisha kuma kuria kaunti-inĩ ya Kajiado. Koguo no tugagĩkorwo tukĩmwĩta gũkũ rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte mwĩgariũrĩre wa thirikari cia matũra. No ikua no akĩigua maũndũ nĩ maingĩ mabangĩirwo, nĩ maũndũ maingĩ matanyĩtwo, mathĩna nĩ maingĩ, no atongoria arĩa tuma nao nĩ makiuga he maũndũ mareka mara magĩtanya atĩ nĩ magũteithĩrĩria ũtambia wa maĩ matũra-inĩ, na oho magĩtanya atĩ thirikari nene nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mawĩra 18 marĩa ĩthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra ma ministry ya maĩ kana rũhonge rwa maĩ. Hau no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na inyuĩ othe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra kũrĩa YouTube live kana gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, tũgacokia ngatho. Ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho, Kate. Thengiũ mwĩroreri ũyũ watwarana na ithuĩ. Nĩ twakĩigua mĩtaratara mĩritũ kana bureaucracy, tiganwo nayo, tũmĩtenga, tũtigane nayo. Mũingĩ ũrutĩrwo wĩra, ũtambĩrio maĩ kũrĩa gũtarĩ na maĩ. Akenya acio mirioni 9.9 matarĩ na maĩ matheru makorwo makĩamũkĩra maĩ. Kiumia gĩũkĩte no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maingĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Tũgũtige moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njĩhia agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Gĩa na wĩroreri mwega.